Basi, Mwazani ya rogo shwa. Ugo neguo, tole aja Nusaremu ya rigisa ili yone, ezi oroki yone ile ma. Ugo neguo edo wa maroma ito, atu rigisa geria. Neki atu remuwa yo, alio na reize wito. Na toka kekena, usini na wagane tondo wa wendo wa kakula atu neguo. Toka koroto eho, mwazanya wao mwode, toki uia lera rere. Areme na kiregele roke, hide toze inye wake. Odosi yone mwagano wako mwosokari ya gado. Todo gukora to kuhia rera rere na gukora to ku muthenya wa umuthi ti undu wa kawaida no ni guko gwake kuthi kite ni getha tukora to hano guo ni undu ucio ngoro yakwa ni kene ta rucini rwa umuthi na kire gire ngia gutura ucio munyedi na munyobi ni atiete na be na kuhitha na ni ngakena ni tondu wa kuhitha meciria ngoro mwire ona ngoro yakwa kinya agacoka kahitha kire gire ngia kwa thini wake undu ucio ni uratuma ndimugoce na ngame atikwarutanira kana uge no ni guoko gwake kuu kwina hinya na uhoti Mwathani arogocwo ni undu rucini rwega ni tugiukite mbere yake kumugeithia rucini rwa umuthi ngimwiraga karibuni ni kuma kwenga ni tondu we niwe wina kiugo gito tondu niwe umenyaga kiambe niwe urugamaga kiambiriria urugamaga kiambiriria gito na agakimenya muico witu koguo ni aramenya ni kii turenda muthenya wa umuthi na tondu we niwe ugitugayagira ni tumugwate ugeni na njira ya kumuhoya ni getha tumwire oke na ni getha atunengere kiria ona gitwagirire rucini rwa umuthi Mwathani arogocwo rekei tuhoe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ rũcinĩ rwega tũgũkũgatha na tũgũgũkumia nĩ tũkenete kĩgongona gĩtheru kĩa ũthingu nĩ ũndũ tugine waku na thani ciaku nĩ maũndũ manene na magegania marĩa ũtwĩkĩire gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ tũtikuoya o ũguo Mwathani nĩ tũramenya nĩ guoko gwaku kũhũthĩkĩte nĩ getha tũkorwo twĩho tũkĩhuhia rĩera rĩrĩ Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo arĩa mena kĩĩrĩgĩrĩro Ngai witũ ũgakĩgitĩra na ũgakĩmenyerera na rĩu tũkoneka mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ahonoku ithe wa maroho maitũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ waũrutĩte wĩra ũyũ thengio nĩ tondũ wa ithuothe twĩ mbere ya maitho-inĩ maku ithe witũ nĩ tũrenda kwĩminjaminjĩria thakame ya kĩrĩkanĩro kwĩamũra na gwĩtheria nayo ithe wa maroho maitũ nĩ getha wee ururagia na ũgathuthuria ũkona ngoro ũkona meciria kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrenda ũtururia na ũtũthuthurie ũngĩona ũndũ wothe ũtarĩ mwega kĩgongona ũka ũtũthengerie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩamũre na nĩ getha maroho maitũ matuĩke mega na matheru ona metĩkĩrĩku mbere ya kĩgongona mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakũgoca rũcinĩ rwega tondũ wee nĩwe werire Jeremia baba thĩinĩ wa Jeremia 17 atĩ maũndũ marĩa wakora ngoro ya mũndũ thutha wa kũmwĩruria na kũmathuthuria nĩmo mũrathimagĩra nĩkĩo twĩtheragia ũtukũ na mũthenya nĩ getha kĩrĩa gĩothe ũngĩona gĩtarĩ kĩega tondũ Jehova ugĩte nĩwe mũrĩmĩri wa mĩthabibũ oke ũgĩkonye mũthamaki mwega nĩ getha ũtũitĩrĩrie thumu kĩgongona tũgũciarĩre maciaro maingĩ na mega rĩĩtwa rĩa mũhonokia rĩrogocwo nĩ twakĩneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũratuona o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twaneana hamwe na mĩciĩ itũ ona ciana citũ na athuri na atumia nĩ getha ũmwe akinyĩrwo nĩ wega waku ona aciari itũ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo tũreneana ithuothe mbere ya kĩgongona nĩ getha ũtũgomane rũcinĩ rwega ũkĩroraga ngoro ya mũndũ o ibatara rĩrĩa abatarĩte kũrĩ marenda kũhonio Mwathani kũrĩ marĩ na mĩrigo marenda gũkuĩrwo kũringana na ũrĩa mũndũ ahana ndamaneana moko-inĩ maku baba we mwene tha na ũtugi na kĩrathimo na we ũiyũrĩte na ũtonga wothe ũrĩa wĩ kũu gwaku matu-inĩ ndagũthaitha ũikũrũkĩrie o ũmwe witũ kũringana na ũrĩa ngoro yake ĩbatarĩte o ũrĩa mwega na wa kĩrathimo ũratwĩrire ũtugi wothe mwega umaga guoko-inĩ gwaku ithe witũ nĩ tũtuge na motugi mwega marĩa moimaga gwaku Mwathani ũhote gũtũteithia nĩ getha ũtire ngoro cia theru nĩ getha ihote kũrũgama Ngai witũ ona gũkwĩhoka na gũkwenda kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega tũkĩrĩ maitho-inĩ maku ithe witũ ugĩte arĩa manogete na makuĩte mĩrigo moke kũrĩ we nĩ getha ũmahurũkie na ya mĩrigo yothe Mwathani ya mĩhĩrĩga ya mĩthemba yothe meciria na gũtangĩka ona mahiũrania ma ngoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ getha ũke ũkue Ngai witũ nĩ getha ngoro cia andũ aku ihũthĩrwo na nĩ getha ihote gũkinyũkia tondũ tũtingĩhota gũka na mĩrigo mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa Jesu aragia waigire njĩra ĩyo Mwathani yũkaga ũthamaki-inĩ waku ũkiuga nĩ gacera gaceke na arĩa makonaga nĩ anini rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo koguo njĩra ĩyo mũthamaki ndĩtonyekaga nĩ mũndũ wĩna mĩrigo ona kana ũndũ ũngĩ Mwathani no nĩ mũndũ wĩyaũrĩte na nĩkĩo Paulo oigire atĩ gũtirĩ mũhanyũki Mwathani Mwathani ũkoragwo na Ngai witũ na maũndũ ma kũmũrigica nĩ kwĩyaũra eyaũraga nĩ getha ahote gũtonya kĩhĩtahĩtano
kirutano ini leto are akure rogoso agikuga maundu macio baba mekagwo ni andu aguko ngai witu nigatha maheo ongerano guko the kwaraga riwa ni undu wa kuhotana kigongona thutha wa kuhitana kihitahitano ini no ithiwe kihitahitano giki otwetete Jehova munene waita otweraga thini wa Ibrania 12 ati uria wakihambiriirie ne Jesu muru wa ngai na riu niwe tumaga thutha thini wa kihitahitano giki na riu muthe guoko-ini gwaku kwa uria atwetereire kigongona nigetha na ithuĩ tũhote gũtonya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara ũgĩtũhotithia Mwathani na ũhoti wa matu-inĩ kwĩyaũra mũthamaki ũndũ wothe ũngĩtũrigica tũgĩthiĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ akorwo nĩ mĩrigo ya ciana tũramĩneana moko-inĩ maku akorwo nĩ mĩrigo ya mũtũrĩre akorwo nĩ mĩrigo ya maũndũ gũtũthũkĩra rĩaku rĩrotũiguĩra tha akorwo nĩ maũndũ marĩa maritũhagĩra andũ nĩ ũndũ wa mbara na magerio tũrenda gũkwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkuĩre andũ aku mĩrigo ĩno yothe nĩgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru o ũmwe witũ mũthamaki mwega acetwo biri kĩgongona tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire na ũndũ wa roho mũtheru na akiuga atĩrĩrĩ ithe witũ arĩa mohetwo nĩ mohoretwo na nĩkĩo kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Isaia 61 nĩ ũtũitĩrĩirie roho mũtheru nĩgetha tũhorage arĩa mohetwo nĩkĩo ndĩrohorithia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩ maũndũ mothe Mwathani mangĩrigica mĩtũrĩre yao nĩgetha matikae kũhota kwanyũka kĩhĩtahĩtano gĩkĩ otũcothereirie Jesu ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ atwĩrire nĩwe ũkaũrĩkia na akiuga ndagatũtiga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo agĩcoka atanoima gũkũ akĩgĩa na kĩĩranĩro na maroho maitũ atĩ arĩa othe me guoko-inĩ gwaku baba gũtirĩ mũndũ ũkamatunyũkithia kuma guoko-inĩ gwaku Jehova agĩcoka agĩtwĩra tũtikanetigĩre mũgambo wa mũndũ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo ona kana twĩtigĩre mũndũ tondũ mũndũ arogaga mũndũ o kũmũruta muoyo ũyũ nowe Jehova ũrogaga mũndũ mwĩrĩ ona kinya ngoro akamĩikia jahanamu nĩ ũndũ ũcio twakũhoya ũtũhe ngoro ya gũgwĩtigĩra na kwaga gwĩtigĩra maũndũ marĩa tũrona ona mĩrurumo ĩrĩa tũraigua Mwathani wa arĩa marĩ muoyo tũteithie tu kũbokasi na ũthamaki waku Mwathani na kũmenya maitho maku Jehova nĩ maratuona twĩ mbere yaku nĩ ũndũ ũcio tweneana harĩwe nĩgetha ũke ũtũgomane ũke ũtũrathime ũke ũtwambararie wongerere maroho maitũ wĩtĩkio tondũ atũmwo hĩndĩ ĩrĩa makũhoire na maũndũ makĩaga gwĩkĩka makwĩrire ũmongerere wĩtĩkio na ithuĩ ũguo nĩguo twakũhoya rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ matukũ ma mũico na makũrigĩrĩria ũthiĩ na mbere na kuongerera maroho maitũ wĩtĩkio ona hinya mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo rĩtwa rĩa mũhonokia rĩrogocwo thengio nĩ tondũ twĩ mbere yaku nĩ twagũtĩa na twakwambararia twarahĩtie ngoro citũ mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ wega nĩ tondũ ugĩte mũgate wa ciana umaga matu-inĩ wĩ mũhiũ na nĩwe Jehova ũrehaga na ũndũ wa roho waku mũtheru ngoro citũ ithuothe nĩ ũrona na ũkona kĩrĩa kĩbatarĩtie mũndũ kũrĩ marwarĩte ngoro kũrĩ marwarĩte meciria kũrĩ marwarĩte mwĩrĩ kũrĩ thamiri ikuĩte tũrenda gũkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ kiugo gĩaku kĩ muoyo nĩkĩo kĩriũkagia Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na tondũ Jesu nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka maũndũ marĩa mothe makuĩte thĩinĩ wa maroho maitũ twakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme ũka ũmariũkie thĩinĩ witũ nĩgetha Jehova mũnene wa ita tũhote kũiguaga Mwathani ithaa wa mwĩkinaĩ nĩgetha ũtikanahobanĩrio nĩ ũru gũkũ thĩ kwaraga riũa twĩkore mũthamaki mũnene maũndũ marĩa twanoiga ti mega tũkore tũngĩmeka Mwathani twaiguĩre tha mũthamaki tondũ roho mũtheru waikara thĩinĩ witũ nĩ tũrĩhotaga kũndicani maroho mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo na tũtigetukania Mwathani tũtikamũkĩra maũndũ marĩa matarĩmo tondũ roho mũtheru nĩ arĩtũkanagia na agatũmenyithia Mwathani atĩ hau he hitho ya thũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtũiguĩre tha Mwathani matukũ ma tũratũra moru mena mogwati manene rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo nĩ wega nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarathima ithuothe mũthĩnjĩri twarathima ceceni itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu onao twamĩamũra na twamĩtheria twamũra kĩrĩa gĩothe tũrahũthĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo indo ciothe irahũthĩka twacitheria na thakame ya kĩrĩkanĩro nĩgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru we Ngai mwene tha na ũtugi na kĩrathimo ũke ũgocithie na ũteithie rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu rathima Ngai witũ ndungata ciaku ũrathime Jeremy Mwathani na bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rathima Josephine Mwathani
ena bamire yake kigongona turathimaga andu aya mbere ya kigongona toni umenyaga muthamaki munene irore marutaga ithe wao nene tigwa gukende ko thamaki ni ucio ngi nikio tumahoyagira umairigagira no mamenyagirire na mitambo ino etore digiteto ni nya wagu oko gwaku etwa ria mwana ukirira ugoco ni ndakena na ndacoki hangatho na ndakwira ni wega baba ni wega mutheru wa Isiraeli ni wega muthamaki wa thamaki ngumanagete ona ugoci gucokerere ni gutweka wega rucini rwa umuthi ithuothe kwa jumura mwathani toni utucokereirie othiini waku ithe wa maroho maitu miena yothe yumaga rohuho twathiurukana thakame twayarahia mbere yaku othiini waku mwathani twaigota mwini wa rwimbo atirau turi haha mwathani njaini ciaku kigongona utwire uria ukuona ni utwagiriire amukira uboci na gitio ugitulathima mwathani ugituiurira na undu wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu na ni ndeneana mbere yaku ota Isaia ndungata yaku nigetha unjike wega uria wamwikire wega mwathani tondu wacinire kanua gake na kana na mwaki wa roho wa kigongona uguo niguo ndireneana nigetha uthii na mbere na kundungatira ona kuhuthira kuringana na wendo waku nigetha woe kanua gaka gatuike ta kanua gaku tondu uguo niguo werire Jeremia thiini wa Jeremia 15 ati Ngai witu waya kuoya kanua gake mwathani na gatuike ta gaku uguo niguo ndakwara rucini rwa umuthi nigetha utwire wendo waku na ithuĩ no tugukena na tukugoce na tukiumaha no tugukwĩra ni wega ni ũndũ ndũgũtũtiga o ũguo baba ni ũgũtũrathima na ũtũrũmbũie ũtuhe indo cia mbara kĩrĩa tũtarĩire rũgendo-inĩ ũtuonie na ithuĩ nĩ tũgũkena na tũkũgoce amũkĩra ũgoci na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho amen amen basi mwathani arogocwo ngoro yakwa nĩ ĩkenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndaigua gũkena na gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ arĩ ona arĩithio witũ na endwa aitũ kinya hau tũkinyĩte nĩ hinya wa guoko gwake Ngai kũhungura kũu tũhungurĩte Daudi akiuga Jehova nĩwe mũrĩithi wake ndarĩ kĩndũ angĩaga kĩega mwathani arogocwo na niĩ nĩ ngenete ndĩ mbere yanyu na mbere ya Ngai ũcio mũtwĩti tondũ nĩ atuĩkĩte mwega na mwathani nĩ anjĩkĩte wega tũkahungura ona noguo ũhunguretio gatagatĩ ka ihinda rĩrĩ tũratũra kwĩna rĩera rĩna ũgwati na maũndũ maritũ no Ngai nĩ atũteithĩtie tũkahungura kuona ngari ona arĩithe witũ Ngai agateithia maroho maitũ agateithia mĩĩrĩ itũ ona tũhungurĩire mwaki-inĩ ũyũ no tũthiĩte tũkiumĩraga tũgĩcokagia ngatho na arĩa mahurũkĩte tũkoiga mathiĩ ũhoro tondũ o maũndũ mothe mekĩkaga mena gĩtũmi kĩa Ngai mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoyaga na ĩrĩa ndĩreciragia nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro wa mũndũ ũmwe na ngoro yakwa ĩkaigua ndĩrahota kũũrehe no hĩndĩ ĩrĩa tũratindĩkanire na Ngai mũno ndĩramwĩra rĩu nĩ ndoya moko na igũrũ ũrĩa ekwenda kwĩra andũ ake nĩ njĩtĩkĩrĩte na rĩu arandutaga ũhoro wa ndungata yake Isiraeli mwathani arogocwo na akanyonia kũringana na ũrĩa arutire Isiraeli bũrũri wa Misiri kũgera kwĩ ndungata yake Musa nao akĩrehana nao akĩmeraga akĩmarutaga akĩmaneaga mathani akĩmonagĩrĩria mũthiĩre na mũkĩre wa na mũthiĩre wa gwake nĩgetha makinye bũrũri wa Kanani mwathani arogocwo maandĩko manyonagia andũ acio na matũrĩte Ngai amarũmbũyagia ona mateithagia ona maragĩria nĩ maremwo nĩ gũkinyania na wendo wa Ngai na nĩkĩo arĩa maimĩte Kanani marĩ agima maandĩko maigaga wega gũtirĩ ona ũmwe wakinyire bũrũri wa Kanani Ngai amaninĩire werũ kinya ona Musa we mwene ndakinyire mena Harũni no gwakinyire andũ arĩa agima maimĩte marĩ agima tiga Haroni na Karebu makinyire acio angĩ nĩ ciana iria ciimĩte Misiri mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai ndĩragĩthomaga thĩinĩ wa atĩrĩrĩ bũrũri ndĩrakĩona he maũndũ Ngai aririe agerete kanua-inĩ ka ndungata ĩno yake hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroririe andũ aya mũkĩrĩra othe mokire gũgĩkĩoneka kwĩna maũndũ maritũ na mahinya marĩa macemanirie na andũ aya na harĩ ũndũ ũmwe ũraiguithagia ngoro yakwa kĩeha na ndanawĩigua kĩao na hĩndĩ ĩrĩa ndanathoma ũhoro ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aragia na mbarĩ ya Isiraeli na agĩũka na athuri acio nĩ monete mawĩko ma Ngai na monene ma Ngai na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩroragia Ngai gĩtũmi ndĩrakĩona Ngai arenda kũnduta ũrĩa andũ mokaga na ũrĩa andũ mariganagĩrwo na ũrĩa andũ ũhoro ũyũ ũhumbagĩrwo na gũgaciarwo andũ makaga kuona mawĩko ma Ngai na makaga kuona hinya wa Ngai rekei tũthome thĩinĩ wa atĩrĩrĩ bũrũri igĩrĩ mwathani arogocwo tũrutie kamũhari ka ithathatũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Joshua arĩkia kwĩra andũ mathiĩ-rĩ ciana cia Isiraeli ciothe o mũndũ agĩthiĩ kũndũ gwake kũrĩa agĩte
agite na ado acio magitungatira Jehova matuko mothe maria Joshua are muoyo ona matuko mothe ma athuri aria matigirwo magitora muoyo Joshua rekia gukua o aria monete wira uria wothe munene Jehova rutete ni undu wa Israeli nake Joshua wanuni ndungata ya Jehova agikua aninete miaka igana na ikumi na make muthika githaka-ini giake o kuu timi thani heresi bururi wa irima nyingi wa Ifraimu mwena wa gathigathini wa kirima kiria kia Gashu thutha wa uguo andu othe a ruciaro ruu onao magituranirwo na andu aria manakua athikiriria kiugo kiria kirahota ngoro yakwa ndathoma uguo nigetha tumenye nigetha kugia ruciaro ruu gwathiite atia ni wona kiugo kia Ngai kiiga Joshua ni arikia kwaraniria na Isiraeli na riu akimera o mundu kuria ahetwo tondu ni Ngai wagaite kugera kanua-ini ka Musa akigaira mbari ya Isiraeli o mundu ng'undu yake riu ni akimera o mundu acoke kuri muhiriga Joshua erite maringe Jorodani moke mateithie ariu a ithe wao kurwa mbara na gutunyana migona na gutunyana mabururi macio nigetha mamegwatire no riu haha ni tondu ni marikia kwigwatira othe mwirega wa Manase na mirige ngiri Mwathani arogoco agikiuga atiriri riu mundu agithie kuria gwe gwake nake Joshua agigithie gwake na agikua kiugo kia Ngai giatwira thutha wa Joshua gukua na andu acio monete hinya na maundu maria Ngai ekite othe magithira ugithikiriria haha thutha wa andu aria monete maundu maria Ngai ekite na ciama iria aringite Mwathani arogoco othe magituranirwo na aria manakua ugithikiririe nigetha Ngai atuiguire tha twirute kana ni turarira ciana citu kana ni turamaruta ati ona hindi tugakorwo twitari kuo ni magakorwo makiaria uhoro uyu tondu riu haha hari na ugwati ukugwa ni tondu andu aya ni magire kukorwo moe maundu maria Ngai ekite nakio kiugo kia Ngai kirakiuga atiriri ugicoka gukigia ruciaro rungi thutha wao ruria rutamenyete Jehova kana rukamenya wira uria arutite ni undu wa Isiraeli Mwathani arogoco kiu nikio kiugo kia Ngai ati gukigia ruciaro rungi thutha wa Joshua gukua na athuri aria makiumire Misiri tondu ona acio makiumite Misiri ni magituikire athuri na thutha wa kugairwo ng'undu ciao na maundu mothe Mwathani arogoco na Joshua gukua na athuri acio maandiko matwira andu acio othe magituranira gukigia ruciaro rungi Mwathani arogoco rutoi Jehova no Mwathani arotuiguira tha ona rutonete mawiko maria Ngai ekite na uguo niguo ari ona rithe witu hindi athomaga ndiraririkana uguo niguo Ngai akoretwo akiaria tondu ithuĩ tuonete gitina Mwathani arogoco kana tuonete mawiko maria Ngai ekaga na maundu maria Ngai ekite na hinya wa guoko gwake na ciama iria aringaga na uria anahonia andu Mwathani arotuiguira tha tondu hindi ya Paulo aragiria Timotheo amwirire mwana wakwa Timotheo oro ndirakwira utore umenyereire na uigage kuria andu aria thingu nigetha utore uramatitwo nigetha ugakinyirio njiarwa na njiarwa ni undu Paulo ngwicia ni athometere andiko riri na akiona ugwatira wakoire mbari Isiraeli tondu ona akorwo ni merihitwo thutha wa kuringa iria itune makirwo mahande ihiga na hindi ciana ciao ikamoria gitumi kia mahiga macio makirwo mamere ni uria marutitwo thina-ini Ngai arotuiguira tha nigetha turute ciana citu gutikana kinya ihinda ta riri rironeka uguo irutite mithia ya kuonania kinya ciana ni iroiga gutiri Ngai na ciana citu ciathii mathukuru igakora urutani ona kana na guku kuri andu tondu ni agite kurutwo kuma mucii uhoro wa gwitigira Ngai na uhoro wa kurutwo kumenya Ngai uria wa ma koguo mathii na kuu nja makora arimu kana arutani aria makirutanaga na kuu nja makamera ona Jesu matikamugwete nao magitikania na uhoro ucio tondu matire na mithingi miega kuma mucii ari ona rithe witu nikio Paulo akirie ngumenyete wega ngamenya coguo roici na ngamenya nyukwa yuniki ati matorete marometie urutani wa witikio riu nawe ndirakwira we mwana wakwa utore urohegerera urutani uyu wa witikio na uigage kuri andu aria thingu na andu aria ehokeku nigetha ukinyagirio njiarwa na njiarwa Mwathani arogoco na atuiguire tha hau tiho uhoro uma kiugo kia Ngai kiuma atiriri hindi ya mbari ya Isiraeli magikinyire hau na gukigia ruciaro rungi kuma hau kiugo kia Ngai kiroiga atiriri nacio ciana cia Isiraeli igika maundu marĩ moru ni Jehova igĩtungatĩra mabaali
nacio igetigana na Jehova ngai wa maithe macio mwathani arogocwo rĩu nĩ tuona thutha wa thuri acio matũrĩte tondũ twakiugo gĩatwĩra hĩndĩ ĩrĩa Joshua na thuri acio monete maũndũ marĩa ngai ekĩte andũ acio nĩ matũrĩte matungatagĩra Jehova no andũ acio othe rũciaro rũu rwa Joshua rwathira na andũ arĩa maumĩte Misiri rũciaro rũu rwathira mwathani arogocwo gũgĩciarwo rũciaro rũngĩ rũtoĩ Jehova nũ na rũtonete maũndũ marĩa ngai ekĩte narĩ ona arĩ ithe witũ haha nĩ hakwĩhũga akorwo tũtigũkĩra na tũhoe ngai na twambĩrĩrie kũrutana ngai arotũiguĩra tha tũrute ciana citũ ũhoro wa kũmwĩtigĩra ũhoro wa kũmũmenya we ngai ũrĩa mũtheru mũno aririe thĩiniĩ wa Johana 17 akiuga kũmenya ngai ũrĩa wa ma nĩ kũmenya ngai we mwene na kũmenya mũrũ wa Jesu Kristo koguo andũ nĩ matige kũbundithia ciana o ngai mũtheri tondũ ngai ya gũkũ thĩ taitani etagwo ngai nĩ mwathani wa gũkũ nĩ mũthamaki wa gũkũ mwathani arotũiguĩra tha no rĩtwa rĩa Jehova nĩrĩo rĩkirĩte rĩrĩngĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩrĩo rĩkirĩte rĩrĩngĩ na nĩkĩo Jesu oigire atĩ kũmenya ngai ũrĩa wa ma nĩ Jehova mwambu wa igũrũ na thĩ na kũmũmenya we mũrũwe rĩtwa rĩake ngai rĩrogocwo nĩ ũndũ ũcio Joshua agĩkĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Timotheo akĩrwo ũhoro ũcio aũige nĩ ũndũ wa kinya njiarwa arĩ ona arĩ ithe witũ tũrathomire ciugo cia ngai thĩiniĩ wa gũcokerithia mathani 6 atĩ ũhoro ũyũ mwathani arogocwo ũrutanwo kuma rũciaro rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ kinya rwa kana ngai atũiguĩre tha we ũrore warĩtie atĩa ũrutĩte ciana ciaku atĩa kinya harĩa ũkinyĩte kana othe nĩ ũiguĩte ona atirĩ bata wa gũtinda ũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa ngai tondũ andũ aingĩ nĩ manogaga na andũ makaremwo nĩ kwaria kiugo kĩa ngai nĩ tondũ wa maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ ũndũ tũrona kiugo kĩa ngai kĩratwĩrire nĩ morutani marĩa mahĩtanu mokaga makahĩngĩca andũ makaremwo nĩ kũrũgama raini ya ngai mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio ngwendaga gũthoma o hau tũrorete arĩa mwathani anjorotithĩtie tondũ ngwendaga twambe tũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio thutha wa kũhũgũkĩra mabari andũ acio makĩambĩrĩria kũrekererio nĩ ngai makĩambĩrĩria gũtonya mathĩna-inĩ maandĩko maigĩte ngai athiaga akĩmarahũragĩra atirĩrĩri mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio ihinda rĩrĩ makĩarahũrĩrwo atirĩrĩri nĩ tondũ warĩa ngai onete andũ acio nĩ mamũkaĩra nĩ mathĩna na mĩnyamaro ĩrĩa magereire ũguo nĩguo tũhana ihinda rĩrĩ na nĩkĩo ngai okĩte nĩgetha ambĩrĩrie gũtũthaitha tũmũcokerere we mwene tondũ nĩ akaĩirwo nĩ arereirwo tondũ andũ marathire kĩbindi kĩa mĩaka mĩingĩ mũno ona gũtokĩte COVID andũ magĩtigana na ngai wa ma andũ makĩambĩrĩria kũhoya mĩhianano bũrũri wa Kenya ũrĩa Jehova arutaga wĩira akoiga nĩkuo kĩhumo gĩake na nĩ wa wendo wake na nĩkuo akaruta injiri nĩgetha ĩthiĩ thĩ yothe na akoiga nĩkuo aitĩte natharĩ ya ũthingu bũrũri ũcio ũkĩrehwo kĩgongona gĩa kũhoya ngoma andũ aingĩ magĩtonya kinyo na atongoria makanitha mwathani arotũiguĩra tha magĩtonyana na makĩingĩria kĩgongona kĩu nyũmba iria ciĩtanĩtwo na rĩtwa rĩa Jehova ngai arotũiguĩra tha na arehe kũhona gwake rĩu ona COVID ĩgĩũka ĩrakora Jehova nĩ athengetie rũirigo tondũ nĩ ũrona andũ aya mathiĩ kũhoya mbari ngai akĩmeherera nao makĩhorwo nĩ thũ ciao mbere makĩhorwo nĩ amidiani mwathani arogocwo magĩthiĩ makĩneanagwo kũrĩ njamba iria ikũmahũra mwathani arogocwo makĩhũrwo nĩ akanani tiribu ya mbere mahũrirwo nĩ akanani makĩrĩrĩra ngai agoka akĩmahonokia nĩgetha marahũrĩrwo atirĩrĩri bũrũri angĩ makĩhũrwo nĩ amidiani mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ makĩhũragwo nĩ thũ nyingĩ tondũ ngai nĩ amarekereirie maandĩko moigaga thũ cioimaga na mĩena yothe nĩgetha imahũre tondũ nĩ magire kũmenya ngai ũrĩa wa ma na makĩaga kũmenya wĩra ũrĩa arutĩte ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ ciana icio nĩcio ciarĩ na thĩna kana nĩ aciari maregire kũmaruta tondũ kwĩrwo gũgĩciarwo kwoguo arĩa mamaciarire makĩrega kũmaruta na kũmera maũndũ marĩa ngai aneka torĩa ngai amerĩte mahande ihiga rĩa kĩririkano nĩgetha makĩraga ciana ciao ũguo nĩguo nawe ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ we nowe tu nowe ũkaruta ithabu rĩa nyũmba yaku kana nĩ wonetie andũ aku ũhoro wa gwĩtigĩra Jehova ũhoro wa gũikara ũtheru-inĩ ona ũthingu-inĩ wa ngai ona marega we ngai ndagakũria tondũ ngai nĩ mũira wa ngoro yaku
ate na wa marutire no ke makania no ne maregire ngai arogocho no ndocio kiwoke ngaire ndirathomaga kirage jira ngai athire akimarahuragira atirereri atirereri mwathani arogocho na gukinya mwathani ahendira mahuruo ne akanani acio ane gwakinyire ihinda makerahukirwo ne tarere ari atongore ne muthamaki wetagwo Jabini hende yo niguo kwarahurirwo mutumia wetagwo Debora nare monavi mwathani arogocho nake agitirerera Israeli miaka mirongo ena mwathani arogocho no gatagatĩ ka ihinda riu nigetha atungate gukigia na njamba yetagwo Sisera yokĩrĩire Israeli no ngai agituma mutumia ogwitwo Jaeli ami orage mwathani arogocho thutha wa kuhura mbari Israeli ni undu wa kuhura mabari mwathani arogocho na ni nguigua ni wega tuthome nigetha andu mamenye uria ngai ekaga ngai no andu o makiuga ngai ndekaga tareke tuigua uria ngai ekire aya haha thiini wa atiriri bururi inya ningi ciana cia Israeli ndambiriria o imwe ningi ciana cia Israeli igicoka gwika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova ehodu arikia gukua ucio ari muti ucio ari mutirereri na riu hende ria akuire andu magicokerera tondu kihumaine kia ngoro ciao ona maheo mutirereri aroka kumahoera makahonokio no kihumaine kiao matiwe Jehova no niguo twathoma wa nake Jehova agiciendia riu kithikiririe nake Jehova agiciendia hari Jabini muthamaki wa Kanani uria wathamakaga Hasoru nake munene wa mbũtũ yake yaita etagwo Sisera na atũraga Harosethu kwa ndũrĩrĩ nacio ciana cia ici igĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ Jabini arĩ na ngari cia ita cia igera 900 nake nĩ ahinyĩrĩirie ciana cia Isiraeli mũno mĩaka 20 mwathani arogocwo Nasia nasia Israeli, wathoma kuma emwe ni ugoka wonete kuma urusia igere, ni ugoka wone uria Ngai arehete atireri bururi aingi, thutha wa mahinyĩrĩrio ni uria woka, marakaĩra Ngai na tondũ wa mwĩhĩtwa uria ehĩtĩte na Iburahĩmu ndungata yake, atĩ nĩ egũtũrania na rũrĩrĩ rũrũ rwake, mwathani arogocwo, Ngai amagĩkaya akaringwo nĩ tha akoka agamatũmĩra mũndũ ũkũrũgama rĩu harĩa nĩ wona mahinyĩrĩrio mĩaka 20 nĩ mũthamaki ũcio ũgwĩtwo Jabini na makĩhũrwo mũno nĩ Sisera tondũ arĩ njamba yetigĩrĩtwo na nĩkĩo ũrona na Baraki ona mũthamaki ona ũngĩthoma hau ngĩamwĩrĩte nĩ egũthiĩ mbara nake ro nĩ mũnabii Debora Baraki akĩrega tondũ nĩ ũrĩa mbara ndĩendaga itherũ nĩ amenyaga ũrĩa Sisera arũaga no ore wetu Ngai akĩigua tha akĩarahũra mũtumia ogwĩtwo Jaeli akĩmũraga no Debora atirereire thutha wa Sisera gũkua atirereri mĩaka 40 mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio arĩ ona ithe witũ Ngai agĩthiĩ Isiraeli rĩtiatigire kwagana rĩgĩthiĩ na mbere na kwagana Ngai agĩcoka akĩarahũra ita rĩngĩ rĩa Midiani mwathani arogocwo nĩguo arakora Gideoni na akamwarahũra na akamwĩra nĩwe ũgũthiĩ kũhũrana nake Gideoni akĩroerera Isiraeli mwathani arogocwo kana akĩretirĩrĩra nĩ kũrĩ na atirĩrĩri bũrũri aingĩ nĩ tondũ nĩ harĩ Jefitha nĩ harĩ na angĩ mwathani arogocwo reke tũkinye harĩ ũrĩa Ngai araheire ũhoro mwathani arogocwo nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Samson hĩndĩ ĩrĩa tũraragia Ngai gĩtũmi kĩa Samson nĩ ndĩroririe ndĩna thĩna tondũ nĩ ndarigagwo ihinda ta rĩrĩ ũhoro wa Samson rĩ rĩu tũrenda Ngai oke atũrũmbũiye atũteithie no kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa kĩrokire mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra Samson ona atanaciarwo twathoma atirĩrĩri bũrũri 13 Samson ona atanaciarwo tondũ andũ acio mahinyĩrĩirie Isiraeli kinya Ngai akĩona rĩu we mwene egwaria ona gũtaciarĩtwo ambe arie ũhoro wa ũrĩa ũgũka arĩ njamba ya kũrũĩra Isiraeli mwathani arogocwo agĩkora mũtumia wa Manoa maandĩko moigaga arĩ thata mwathani arogocwo na hĩndĩ ĩrĩa arĩ thata Ngai akĩmwĩra nĩ ekũgĩa mwana mwathani arogocwo na agĩkĩmũhe conditioni na agĩkĩmwĩra mwana ũrĩa egũciara nĩ mũnathari na agĩkĩrwo maũndũ marĩa ategwĩka na mũtumia ũcio agĩathĩka mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga atĩrĩrĩ ke tũthome atĩ hĩndĩ ĩrĩa Samson aciarirwo-rĩ
ucio niguo undu uria umakagia hindi ya guthoma maandiko maya atĩ kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga atĩrĩrĩ oyo ikũmi na ithatũ matiagĩikarire tondũ mũraika agĩũka amera mũthuri wake akĩgĩa nganja mũraika akĩroka agĩũka mũthenya ũngĩ nĩgetha mũthuri wake ahakĩkicirwo mwathani arogocwo ketũthome 24:13-24 nake mũndũ wa nja ũcio agĩciara kahĩ agĩgeta Samson nako kana kau gagĩkũra nake Jehova agĩkarathima ningĩ roho wa Jehova ũgĩgĩitĩka kũmũhĩka arĩ o kũu mahane Dani gatagatĩ ga Sora na Esiraori mwathani arogocwo kĩu nĩ kiugo kĩhotaga ngoro yakwa mũno arĩ o na arĩ ithe witũ Samson nĩ aciarwo nyina nĩwe wĩna hitho na ithe tondũ nĩ merwo ũrĩa mwana ũcio nyina nĩ akaanio kũrĩ indo ciothe ciĩ thahu na kĩrĩa kĩndũ kĩrũrũ mwathani arogocwo no kiugo kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ atĩ kana kau gaciarwo rĩ mwathani arogocwo ngai agĩkarathima ndĩrenda wone wetwo na warathimirwo mwathani arogocwo ũkĩheo iheo cia matu-inĩ tondũ twerwo atĩrĩrĩ roho wa ngai rĩ roho wa Jehova ũgĩgĩtuĩka ũgĩitĩka kũmũhĩka kwoguo kũronania Samson na nĩ ngwĩtĩkania na kiugo gĩkĩ tondũ ona rĩu twĩ na ira ithuĩ kwĩna twana tũnini tũrarahũrwo nĩ Jehova tũkambĩrĩria gũtungatĩra Ngai no kiugo kĩa Ngai kĩiga roho wa Ngai ũkĩmũhĩka mwathani arogocwo kwoguo Samson ndakinyanĩire na kĩrĩa ngwa mũndũ mũgima tondũ roho wa Ngai nĩ wokire tondũ atanaciarwo erwo nĩ mwana thari mwathani arogocwo na nyina ndakanarĩe kĩndũ ona kĩmwe kĩrũrũ na nyina akĩrwo mwana ũcio ndakanenjwo nĩgetha njuĩrĩ ĩyo ĩtũre arĩ kũhinya wake ũrĩa Ngai amũhete ũrĩkoragwo wĩ hau mwathani arogocwo reke kiugo kĩa Ngai na kĩu kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra roho wa Ngai wa Jehova ũkĩmũikũrũkĩra ũkĩmũhĩka kwoguo akĩhĩkwo gũtonya ũtungata-inĩ nĩ roho wa Ngai mwathani arogocwo reke tũthome ũndũ ũhĩngaga andũ aingĩ na andũ aingĩ manahunjia na niĩ ndanarega niĩ ndanarega no nga bibilia yakwa ĩtoigaga wega na nĩ wega arĩ ona arĩ ithe witũ reke tũthome 14 tuone thutha wa Samson kũhĩkwo tondũ nĩ akĩhĩkwo nĩ oimagara rĩu tuone kĩrĩa gĩgũciarwo rekei twarie arĩ ona rĩithe witũ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ mũndũ ahonoka aikare thĩ arutwo kũu maũndũ marĩa Jehova aathanire mũndũ ũyũ nĩ kũhĩkwo ahĩkwo nĩ roho wa Ngai nĩ oimagara mwathani arogocwo tareke tũthome na rĩrĩ Samson agĩikũrũka agĩkinya Timina akĩona mũndũ wa nja kũu Timina wa airĩtu a Filisti agĩcoka akĩambata akĩhe ithe na nyina ũhoro ũcio akĩmera atĩrĩ nĩ ndona mũndũ wa nja Timina wa airĩtu a Filisti tondũ ũcio ngũrĩrai we atuĩke mũtumia wakwa nĩ mwoĩ arĩ ona rĩthi tondũ mwana gĩthoma Bibilia atĩ mbarĩ ya Isiraeli matiagaranaga na ndũrĩrĩ ingĩ mwathani arogocwo Samson niĩ na rĩu nĩ wona tũigua nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ roho wa Ngai wa mũhĩka nĩ athiĩ kũu maitho make na nĩ wona arerwo nĩ mũnacari na nĩ ndĩrenda tũtwarane nawe nĩgetha o mũndũ erore na thima na kiugo gĩkĩ Samson erwo nĩ mũnacari mwamũrĩre rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ ũndũ ũcio nĩ athiĩ maitho make nĩ mahingũrwo nĩ magĩa na tamaa wa kwenda mũtumia na athiĩ eraithe nĩ onete mwathani arogocwo no kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ verse 4 hĩndĩ ĩrĩa tondũ era aithe nĩ magĩire na thĩna na makĩigua aca kũringana na ũrĩa moĩ nĩ aisiraeli na ũrĩa moĩ Ngai wao matingĩtĩkĩra nĩ marakĩririkana maũndũ marĩa Ngai oigire mwana ũyũ nĩ mũnathari na nĩ wa gũtungatĩra Ngai kwoguo nĩ mona matingĩtĩkĩra aingĩ mũirĩtu wa ndũrĩrĩ kana mũbiristi no kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ithe na nyina matioĩ atĩ ũndũ ũcio umĩte kwĩ Jehova nĩ ũndũ nĩ gũcaria acaragia ha kũrutia aristi amokĩrĩre na rĩrĩ ihinda rĩu abiristi nĩo mathaga aisiraeli mwathani arogocwo rĩu hau nĩho tũkinyĩte tondũ kanitha
andu aria tene tuigaga atiriri na kana hindi ya gucokeria mathani yandikagwo yoigaga atiriri ati aisiraeli ri kana andu a ngai ri nio mitwe tio mitingoe koguo kanitha niguo wakoragwo ukuithitio maundu mothe mathi tondu kinya athamaki othe athi mandiko monanagia mathiaga kuri anabii nigetha marutie uhoro mamenye kuma kwi ngai koguo maundu mothe mari rungu rwa thinjiri mari rungu rwa ngai mwathani arogocwo na wari othe metanitio na ngai nio mari mitwe matiari mitingoe na nyonaga kiugi kingi kioyo gikihoerwo uhoro wa ugi wa guku kana utonga wa guku no hindi iria ngai aragia aragia maundu ma kiroho ati ithuĩ tutire mitingoe ithuĩ na ithuĩ aguthamaka tondu kiugo kia ngai kiugite tutuĩtwo athamaki aguthamaka thino koguo tuthamakagira kinya thamaki mwathani arogocwo tondu muthi ngai agutuma uthiĩ utware ndumiriri ugutwarira muthamaki wa thi ni tondu arathamakira bururi uyu no ndari na ndumiriri yakuma kwi muthamaki wa thamaki na we niwe utuĩkĩte wa kabineti ya muthamaki wa thamaki tondu niguo kiugo kia ngai kiratwĩra mwathani arogocwo ni undu ucio nake ngai agĩkĩona andu aya afilisti ni mahinyĩrĩirie muno andu aya aisiraeli rĩu ngai nĩkĩo arahũra mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Samson na amũhĩka narua atonye wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ ake mahinyĩrĩirio na agĩkĩingĩra wĩra-inĩ na agĩthiĩ akĩenda mũirĩtu ũcio mũfilisti mwathani arotũiguĩra tha na tũhoe ngai atũhe ũguo ũrĩa wa kiugo gĩake no mũtikariganĩrwo atĩ mũndũ ũyũ kiugo kĩa ngai kĩigire nĩ mũnacari mwathani arogocwo mũndũ ũyũ nĩ mũnacari wamũrĩirwo rĩtwa rĩa Jehova rĩu nĩ ona mũirĩtu ndĩrenda tũhoe ngai atũiguĩre tha nĩgetha atũteithie tũtikanae kũhũthĩka kũruta wĩra ũtarĩ mwega tũkaninwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrũgama na kwaga kwĩra ngai atũteithie na atũiguĩre tha mwathani arogocwo kiugo kĩiga atĩrĩrĩ aciari aya matiamenyaga atĩ gĩtũmi kĩa Samson erirĩrie mũtumia ũcio tondũ tũthoma nĩ roho wa Jehova wamũhĩkire erirĩrie mũtumia ũcio tondũ ngai nĩendaga kwataki mbarĩ ya Afilisti tondũ arĩa matũrĩte mahinyĩrĩirie na mathaga rũrĩrĩ rwake we ngai koguo rĩu nĩendaga kũmaingĩrĩra na ndarĩ njĩra ĩngĩ angĩokire nao mwathani arogocwo mahinda korwo wathoma nĩ wega nĩgetha wone ha mationanie na mũtumia ũyũ tũthome Samson agĩgĩikũrũka Timina mena ithe na nyina nao magĩkinya mũgũnda-inĩ ya mĩthabibũ o kũu Timina na atĩrĩrĩ kĩana kĩa mũrũthi gĩkĩmũraramĩra naguo roho wa Jehova ũgĩkĩmũkora na hinya mũnene mũno nake agĩtarũranga o ta ũrĩa angĩatarũrangire kori na ndarĩ na kĩndũ guoko no rĩrĩ ndaigana kwĩra ithe kana nyina ũrĩa ekĩte mwathani arogocwo rĩu nĩ gũthiĩ marathiĩ kwa mũirĩtu Samson agĩgĩikũrũka akĩaria na mũndũ wa nja ũcio nake akĩmũkenia mũno nake aikaranga agĩcoka gũthiĩ kũmũgĩra na arĩ njĩra-inĩ agĩkerũra arore kĩimba kĩrĩa kĩa mũrũthi na atĩrĩrĩ hagĩkorwo he mũrumbi wa njũkĩ watũrĩte mwĩrĩ ũcio wa mũrũthi thĩiniĩ na akagĩa ũkĩ mwathani arogocwo nake akĩnyita na moko nake akĩũnyita na moko agĩthiĩ na njĩra akĩũrĩaga agĩgĩkinya harĩ ithe na nyina akĩmahe nao makĩũrĩa na ndaigana kũmera atĩ ũkĩ ũcio aũrutĩte mwĩrĩ-inĩ wa mũrũthi mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa ngai ateithagia Adam nĩ amũheire indo iria cia kũrĩo na iria itarĩ cia kũrĩo mwathani atũiguĩre tha arĩ ona arĩ ithe witũ tondũ rĩu ndĩrenda muone tũmaũndũ tũrĩa twambĩrĩria gũkora Samson tũramũkora na njĩra ya hitho mwathani arogocwo no ndaramenya nĩ arethũkia na kũrĩa ũciano wao na ngai nĩ ũrathiĩ ũgĩthengaga tondũ kwĩna indo ciĩ thahu arathiĩ agĩtonyagia mwĩrĩ wake tondũ mũrũthi ndũrĩagwo no hĩndĩ ĩrĩa oragire mũrũthi
ayato inya nene tware Jehova hendire acokaga agithie nigetha akagurirwo muka ne ithe mwathani arogocwo tondu twathoma haria twaigua ni gukenia kenio ni mutumia ucio na makiaria na magitikanira riu ni are noigua ni arera aciari ni amerite mathie makamugurire na riu ni magithie na aciari agithie akiroraga hindi magakwa muiretu ucio ri kana hindi ri athiaga ri ni oragite muruthi riu agikora njuki ni ciokire na igiaka gituro thiini wa mwiri ucio akiruta uki ucio ari ona rithe witu kinya andu aria mahonokete ngai atuiguagire tha na tutheragie kiria giothe urareherwo tondu ndui kionekete na njira iriku na ndui kiumite ku tondu aciari a Samson merwo atiriri marire uki ucio no matiarirwo ni muriu kuria arutite wa mbere Samson agitonya thahu mwathani arogocwo tareke tuigue kuria ekumirira thutha wa kuingira uruini ucio tondu atonya mwiri wake kindu gi thahu nyina nierwo ndakanarie kindu gi thahu mwena ucio no riu ni areherwo uyu eritwo ndakanarie enda yake amurehera uki wi nyamu-ini iria ngai akananitie itikanarĩo mwathani arogocwo na makĩria no Samson ndaigana kũmera arĩ ona arĩ ithe witũ twĩhithĩirwo hitho nene ũkaga ũkareherwo indo nĩ mwana waku niĩ ngareherwo ũrĩa ũngĩ akareherwo kana ũkaheo nĩ mũrata no ndũragia ngai ciumĩte kũ kana nĩ cia gĩtũmi kĩrĩkũ tũroigire mũthenya ũngĩ atĩ kũrĩ andũ marutagĩra indo cia magongona nĩgetha akũnine kwoguo ũkareherĩkie gũciĩkĩra mwĩrĩ ũhonokio waku ũgekora ũraigwa ũrĩa kũroigwo tondũ warĩire indo ciarĩ ndutĩre igongona nĩgetha cinine ũthamakĩra wĩ thĩinĩ waku aciari a Samson nĩ makĩheo kĩndũ kĩu rĩu ũhoro wao nao nĩ wathira tondũ matingĩcoka gũkorwo na ũgima ũrĩa marĩ naguo na ũcamba ũrĩa marĩ naguo wa kũrũĩrĩra ngai wao ketũthome nake ithe agĩikũrũka first ten nake ithe agĩikũrũka agĩthiĩ kwĩ mũndũ wa nja ũcio nake Samson akĩrugithia gĩathĩ kũu nĩ gũkorwo ũguo nĩguo anake mamenyerete gwĩka na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mamuonire makĩmũtwarithĩria anake 30 agũthiĩ thiritũ nake maikare nake nake Samson agĩkĩmera mwathani arogocwo rĩu kwoguo Samson nĩ athiĩ kwa mũirĩtu na ithe nĩ mathiĩ kũmũgũrĩra na ũhoro ũcio wakinya hau mwathani arogocwo no nyende ũthome ũhoro ũcio wega wĩ wiki ũkirĩte tondũ nĩ ndĩrakũhe gagakuru ũguo ũthiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro ũcio rĩu ha Samson nĩ athiĩ nĩ arugithia iruga kwoguo ona rĩu githĩ ndo akĩmenya mũirĩtu nĩ agĩtuĩka nĩ ekũgũrwo tareke tũigue ũrĩa gũgũthiĩ Samson nĩ athiĩ tareke tũigue 15 hau hangĩ no ũthome tondũ nĩ ndai agwatithirie anake acio tondũ ngai nĩ endaga kũnina Afilisti kwoguo atuire kũmarutia hanene tareke tũthome haha kiugo gĩkĩ 15 naguo tũrathoma oyo 20 naguo roho wa Jehova ũkĩmũkora na hinya mũno agĩikũrũka agĩkinya Askeloni akĩhũra andũ 30 o kũu akĩmatunya nguo ciao agĩkĩhe andũ acio marugũrire ndaĩ ĩyo nguo icio agwetete cia kũgarũrĩra agĩcinwo nĩ marakara mũno akĩambata akĩinũka gwa ithe mũciĩ no rĩrĩ mũka ũcio wa Samson akĩheo mũndũ ũmwe wa thiritũ yake o ũcio atuĩte mũratawe na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ mathiathia hĩndĩ ya magetha ma ngano Samson agĩthiĩ gũcerera mũka amũtwarĩre kori agĩkiuga atĩrĩ ngũthiĩ ndonye kwĩ mũka wakwa o kũu nyũmba thĩinĩ no rĩrĩ ithe ndaigana kũmwĩtĩkĩria atonye kuo ithe wa mũndũ wa nja ũcio akĩmwĩra atĩrĩ ti itherũ ndegereirie atĩ nĩ wamũthũrire o kũmũthũra na tondũ ũcio ngĩkĩmũhe mũndũ ũcio warĩ mũrataguo githĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa ndagũthaitha ũtware ũcio ithenya rĩa ũcio ũngĩ nake Samson akĩmera atĩrĩ ti itherũ ihinda rĩrĩ ndirĩ ũru ũngĩnjokerera ũhoro-inĩ wa Afilisti ingĩmeka ũru nake Samson agĩthiĩ
agetaga bwemagana matatu agesihugu agesihugurania izita o igere igere agesoka akioherera isiga isio gatagate kaizita igere igere siabwe isio nake agwatia isiga isio mwaki agesirekie ithie ngano ine ya Filisti ria yarungie itare ngethe agesinithia ngano iria yare iteaine erogametio mugunda ona ngano iria yarungie itare ngethe ona agesinithia mugunda migunda yao ya mithabibu hindi iyo Afilisti magikiuria atiri inu weka u Mwathani arogocwo ndathoma haraihu uguo ni undu wa mahinda Mwathani arogocwo ndirenda kuga atiriri niwona hindi ya Samsoni arikia kuguranirwo ni anengerwo anake 30 athie kumagwatia ndai ya ukiuria riu ri mwiritu uyu ahikagia ri agikithaithwo ni anake aya akirwo tondu riu twarega kumenya uria aroigana ndai iyo muthaithe tu akwire agigithaithwo ni muiretu ucio na ndenda mwana ugwati akiororo ya ngoro akimwira Mwathani arogocwo magigitaura ndai yake riu kiuke ngai kirakiuga atiriri ni undu wa marakara maria agiire namo ri ni aiguire uru tondu andu acio ni mamenya uguo nawe niwe wendaga areherwo nguo cia magarurira meri ni anake acio 30 riu mwene niwe woimire hau madiko maiga ni ona ni ukuwega ni ngai uyu no ni tugugithomete na haria ni ngai urenda kuhura Afilisti ngai Samson agithie aioretwo ni roho wa ngai na tuhoe ari ona rithe witu tondu tuthomaga atiriri ati mundu ugwitwo Saulo ri hindi endaga kuraga Daudi ri ni roho moru arekagiririo ni ngai tugithoma mundu ugwitwo Abimeleki muriu wa Gideon ri hindi iria arutaga mawira maria arutaga moru ri ni ngai warekagiriria roho moru koguo ari ona rithe witu ni wega tukuranage ngai ndakanoke akuone wi kindu kiuru akue akuhuthire nigetha urute wira moru nigetha akandiru nawe sawa ni wira uria uguthukia akuhete wira tondu ndwemenyire ni waregire kuikara wega riu koguo enda kurwa tondu aigaga Iburahimu amutuire ruthanju rwake agakuya ugatuika ruthanju rwake akienda kuhura andu kana akienda kunina andu ni undu ni wagire kwimenya na kwiigua wega wi mbere ya ngai Mwathani arogocwo ni twagithoma Samsoni ni wagithire akiuraga andu Askeloni andu 30 nigetha agitunyanira arume aya nguo nigetha marehere ni undu uria arakarire akioya magoro akiinuka kwao ainuka kwao madiko matwira agiikara matuko maingi na hindi aikarire matuko maingi ri ni akiigua ni egucoka kwimuka nigetha riu agithie agaikare kuo na waigua niguo aroiga athie agatonye kwimuka Mwathani arogocwo na atuiguire tha athie agatonye kwimuka no agithie ri agikora muka ucio ri mundu uria mari nake muratawe ri ni araneirwo Mwathani arogocwo Samson agikira Afilisti riu ndikuona hena kihoto riu ona ingia ndina kihoto gia kwiriria tondu korage no tuthomire haria inya ati ni ngai wari na muoroto ucio na nikio amuhikahika Mwathani arogocwo nigetha ahure Afilisti tondu ni mahinyiriirie Aisiraeli muno Mwathani arogocwo agigika ngero rekei ndimwire ari ona ari itu turaria uhoro wa Musa na marakara ngai atuiguire tha tondu turi maroho maitu igongona ria kunina uru wa ngoro na marakara macio makuhiukirwo kana marakara ta macio ni wana Samsoni anina ona kana ngai ni aimite kuhura Afilisti madiko matwira Samsoni ona no ugege kuri aruta mbwe 300 at one time ri niko ari ona ari itu ni thomaga madiko maya ngai uria ciuria nyingi muno Samsoni ri aruta mbwe 300 acoke aciohithanie ithita acoke acigwatie mwaki itonye ngano-ini ya Afilisti migunda iyo igicinwo ngano yothe igithira Afilisti makiigua ruo makiurania no wekithie uguo reke tuigwitwo ni hoto akorwo twakinyia ndirathie uguo hiuhahiuhite nigetha tuigue tumenye ngai arenda gutwira atia hindi iyo Afilisti makiuria atiri inu wiki na andu makiuga ni Samsoni muthoniwe wa mundu ucio wa Timina ni undu ni amutunyete muka akahe mundu ungi muratawe Afilisti magithie magicina mundu wa nja ucio ona ithe na mwaki na wona ndio ndio naona marakara
marakara mathi matabanitio ne muthuri uria ne waneanire muiretu ni arete indo cia Samson mwathani aroto igwiraga no ndukariganirwo Samson aciaretwo na akiura kana ria kindu gethau na nyina agitwara arometio uguo no Samson aria uke ukorete wethiini wa kiria wethiini wa mwiri wa murothi ona kuronania atiriri kinya murothi ucio wari mubuthu tondu ni wagiikarite no ngai atuiguiretha ni undu kiugo kia ngai ni kiama ati ngai aiga kindu giki ti kiega tiga we gugitua ni kiega Samson ni anyitanira ni egwatia thahu riu kirore maundu maria mathii makimukoraga mutumia ucio athii kuri we ri ni wona ni amugaruruka ni wona ithe ni acenjia meciria noguo niguo ona andu a matuko maria turatura magaruragira andu thirikari ngai atuiguiretha na ni ndaiguaga muthenya ungi no njarie kaundu kau hanini tondu ni ndirona andu makikaya muno na ngaigua andu makirira muno na andu magatunyukithio athuri aria maria o kiumbe niä må rå thä itå å mwe tå thomaga nake kå rä a Kenya mwathani arogocwo må thenya å mwe rä he må rå ithe witå må rata o witå nä aitå ra rä mwe må irä tu wake agä å ka akä endwo nä mwanake må thäni reke heanä guo tondå ndeto ici nä cio ici ciakinya haha må irä tu å cio rä hä ndä ä rä a må irä tu å cio nyina wa må irä tu nyina wa må irä tu ithe arä ho no atumia ngai atå igue retha tondå maå ndå marä a mathå kagio nä atumia tothoma bibiria ä no nä maingä må no na atumia arä a ogä mathondekaga maå ndå må no thä iniä wa bibiria ä no no reke ngwä re rä u tå kä roraga na bibiria atumia må tumia å cio rä mwathani arogocwo må thuri wake arä muoyo mwathani arogocwo må irä tu wake ekä rehe mwanake no hä ndä ä rä a arehire mwanake må tumia å cio akä rora mwanake å cio nyina wa må irä tu akira mwanake athi akira mwari no akirega na akirega na akirega na akirega ngai tondå nä mwä hokeku må no rä akäarä ria itå o itå ra rä u ritå atä rä rä niä rä mwarä thä itå å cio maranagä ria na ngai ta kä themba kä a Musa maranagä ria å guo ngai akä må kora akä mwä ra atä rä rä niä rä må hoyaga ndä må he athuri a ciana cianyu na ndä må he atumia a ciana cianyu niä ngamå he no ndamarehe mä tå rä ra-inä ya ciana cianyu må maroraga na igå rå må kamatä ra maå thä må koiga må tikå menda tondå ndå kwenda mahikie mwana waku mwathani arogocwo må rä thitå agä kä rwo atä rä rä mwarä wa thoguo rä ndäramå heire ndä rarehire må thuri wa ngoro ya mwana wake nä aramå regire tondå nä må thä ni rä u athiä te akahika kå ngä nocio egå thiä kå rwe ti må thuri we na ndarä hä ndä akagä a na må thuri wake kä ũmbe andå aitå tigai gå tinda må gä kaa nä hiko kä rä a gä tå mä te ibanjå ke tondå andå mendaga mwarä wake ahikio nä må ndå ä mbeca andå mendaga andå arä a marenda må ndå endaga mwarä ahikio nä må ndå arä a manatå rania rekei ndä mwä re ariå na arä ithe witå å cio nä guo må tino tondå mandä ko moigaga må tumia mwega na wa kä rathimo aheanagwo nä Jehova koguo we ndå ngä thurä ra mwana waku må tumia ona ndå ngä thurä ra må rå guo må kä re må irä tu wake må thuri må irä tu waku må thuri no nä tondå wa gå tä anä ra maå thä nä kä o andå marahikania tondå ti wendo wa ngai agakä hika nä tondå wa mbeca agakä hika nä tondå wa maå ndå no å kaga kå menya atä kä hiko kä rä a må thuri tindo na må tumia tindo no må tumia nä ngoro na må thuri nä ngoro ariå na arä ithe witå maå ndå ma na igå rå matingä tå teithia tondå tuonete gå kä ra no mä rura andå matongete andå maroragana tonire må ndå ngä maroraganire Kenya mena nyå mba iria cirahenahenia å guo no ore wetu ona maikaranä tie maremanirwo må tumia imagara agä thiä akä gä a nda atä må thuri å cio agä kä andä ka kä u nä kä o gä tå mirage må tumia wake åi ngai atå iguä retha tondå maroranä te å tonga wa na igå rå no makä aga kå rora må tumia nå tondå må tumia nä ngoro ya må ndå na må tumia na må thuri nä ngoro ya må ndå no ti maå ndå ma na igå rå tondå maå ndå ma na igå rå na å thaka wa na igå rå ona ndå ngä gå teithia ona må gä kowo wa tene nä arä tie atä andå arä a ngathaka meragwo atä mwathani arogocwo na tå teithie koguo rä u Samson nä akorwo må tumia wake nä må neane tondå itha wa må irä tu nä ona kä må ndå kä u rä kä gä thiä akä må nengera må ratawe nake Samson tondå tå thomire harä inya atä nä ngai warä na må bango akä rä re Isiraeli nä tondå akä rä re Afilisti koguo ngai nä arathondeka njä ra ä tarä na mahiga
arathio oguo leo Samson ni akimaninitheria utonga wao na amekithio oguo na akemuthuri ona muiretu wake ni makiuragwo ni toguo riu kuhana omothe arume mundu ona mutumia wake ni andu ne kimwana kingi araiga daga kore wa mundu ni akue turona amwe macinetwo angimeketwo ngero nigetha matikanendwo ni arume angi mutumia nake akaigua oda ngeikia mutumia ungi uyu Mwathani aratugoco na tuiguireza tondu wa wiru uyu aya mathire muthuri uyu athire akendia akeneana muiretu wake kwi mundu ungi narite indo cia mwanake uyu nake mwanake uyu oka ni undu wa ruo rwa indo ciake agikiigua no muhaka akirihirie agigitonya marakara kuri andu matamucogothete no ni ngai wa nabata na kuura Afilisti Mwathani arogoco na tuteithie riu nao ni merihiria ni moraga muthuri uyu na muiretu wake Leo matike gutikire mwana wagithie wega muthuri ndanakinda kire mwari mwari ndakire muthuri Mwathani arogoco nondu ucio ari una rithi witu hinda ndirathomaga ndaigua uhoro wina hinya ni tondu ni weigite tu kuringana na uhoro wiku ihinda riri tondu maundu maya nimo marekika ni undu wa marakara andu marahitania mageka na maundu maya maundu maitu anda tareke tuthome nigetha tukiigua uria Ngai aroiga nake Mwathani arogoco na itegũthoma rĩ ciakinya hau mũndũ ũgwĩtwo Samson nĩ amenyire nĩ agera ngero akĩũra agĩthiĩ akĩhitha nao Afilisti magĩthiĩ gũkora Ajuda mandĩko moigaga atĩrĩrĩ Ajuda rĩ makĩmoria nĩkĩĩ mwagĩũka gũkũ nĩkĩĩ mwoka gũtũkĩrĩra na makĩmwĩra tũrenda tuohe Samson Mwathani arogoco turenda tue Samson. Samson ndamenyaga ni ameretie rihia ria hitho tondu ni arite kindu githahu na gigatonya thiini wake na Ngai oigite kinya nyina ndakana ria kindu githahu kana kindu kiruru no ana gatagati ka maundu macio riu uria atonyerera maundu-ini maingi Mwathani arogocwo riu ni gwagikinya gwethwo ni Afilisti na Afilisti magithie ni mamenyire kuria Samson ehithite magithie makimukora makimwira turenda uke tũgũtware kũrĩ Afilisti akĩmehĩtithia akĩmera njĩraima mũtikũnjũraga Ajuda makĩmera tũtigũkũraga no nĩ tũgũkuha tũkũneane arĩ ona rithi witũ Ngai atũiguĩre tha tondũ wĩra ũrĩa Samson arutire nĩ wĩra mũũru na wa magegania na andũ arĩa oragire nĩ aingĩ mũno reke ngwĩre agĩkiuma hau agĩtwo nĩ Ajuda akĩneanwo andũ acio mokĩte ta andũ ngiri ithatũ rĩ Samson amoragire na agĩtigwo arĩ o Samson Mwathani arogoco no kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũyũ nĩguo ũramakia wa Samson oraga Afilisti acio Mwathani arogoco acoka haha akĩrĩkĩrĩria rĩ aroiga atĩrĩrĩ ningĩ na mũmo nĩkethome haha kuma nao makĩmuoha na mĩhĩndo ndathoma kuma 13b nao makĩmuoha na mĩhĩndo ĩrĩ mĩerũ makĩmwambatia makĩmũruta rwaro-inĩ rũu rwa ihiga na rĩrĩ akinya rehi Afilisti makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene macemania nake naguo roho wa Jehova ũkĩmũkora na hinya mũnene nayo mĩhĩndo ĩyo ohetwo nayo moko ĩgĩtuĩkanga o ta ũguta ũcinĩtwo na mwaki nayo mĩnyamũ ĩyo akĩohetwo nayo ĩkĩgwa thĩ ĩkĩmuma njara nake agĩkĩona rũkambucu rũu rwa ndigiri rũtarĩ rũkũrũ agĩtambũrũkia guoko akĩruoya akĩũraga andũ ngiri naruo Mwathani arogocwo rũkambucu ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩciragia ũhoro wa rũkambucu rũu tondũ nĩ ndigiri ĩtakĩrĩ ngũrũ rĩ ithe hĩndĩ rĩu ndũĩ ĩtakĩrĩ ngũrũ no rĩ nyũke no nĩruo Ngai ahũthĩrire tondũ Ngai arenda kũdiru na Afilisti aya nĩ amahũra na rĩu nĩ eka atĩ nĩ araga ngiri acio mokaga kũmũnyita kwoguo magĩtigana arĩa makĩhonokire magĩtigana nake no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ arĩkia gwĩka ũguo nĩguo aiguire ũrĩa nyotete akĩra Ngai nĩ egũkua Ngai akĩmũtuthura gĩthima reke njũke harĩa ndĩraigua Ngai akĩndeithia tondũ nĩ ndĩraigua nĩ wega andũ mataũkĩrwo nĩ tũtaũkĩ kĩa Ngai tathiĩ 16 nake Samson agĩgĩthiĩ Gaza akĩona mũmaraya kuo agĩtonya harĩ we naguo ũndũ ũcio ũkĩrwo agaca
makirwa atiri Samson ni okita guko na mageke muthirurukiria makirara ma muohetie utuko mugima ohau kihiko ine ya itura riu mwathani arogocwo Samson andu moigaga atia guthirwo ni derira Samson da guthirwo ni derira Samson to agoma ni arire uke riu ni aojire kindu githahu mwathani arogocwo na tuigwireza ni oka maundu macio mothe eka ni maundu maria ngai athuire ona kana kiuka ngai kiroiga ni ho ngai wa muikurukagira na ni ho ndamwira sa omundu gwito sauro hede yothe ndagakuraga daudi mandiko moigaga ati ni ngai wa muikurukagiria roho muru kwoguo ngai atuigwireza na ngai atuhonokie nigetha twimenye na twikurane tondu ithu turia matuku maya Samson agithie gasa akionana na mumaraya mwathani arogocwo onana na mumaraya uyu ri akira agitonya hariwe mwathani arogocwo kwoguo ri akimenya rucini ni egukira elime na hau ni ho riu kanitha ukinyite ngwiciria giki nikio kiukira kiratumaga kirari na uritu muno kwi ngai tondu riu andu matuikite itharia andu magatharia na mundu agatharia na ndamake agacoka agathii kwi muhunjia akamwira ni ndiratharirie ndutira igongona ndigukuhenia ari ona araithe witu reke ndimwire uhoro wa ma okorwo uratharia ati nigetha uthii kwi muhunjia ona inywe ahunjia ngai amuigwiretha ngai amuigwiretha ngai amuigwiretha paulo aiuritwo ni roho mutheru aigire mehia mothe no tuhoyanire no rihia ria gutharia mundu mwene erutagira igongona agetikirika mbere ya ngai na riu umuthi andu marathania na magacoka ona amwe magoka mitambo-ini kuga marathie kuria hujia marahoerwo macokio ngwataniro reke nguhena ni ndakwirite ringi he mutumia twathomaga nake mwathani arogocwo na ucio ni kunyitwo anyitirwo na hinya tondu mathiaga biacara ngugiciria tondu kwa ngoma no kwa ngoma na andu aria mahonokete metho nyingi muno gwitu kanitha-ini ngai ni akoretwo aria akiuga ni kwenda biacara cia maraba mwathani arogocwo no tondu wa uria ngai arakanania kinya muthenya wa umuthi ati ngai ndekwenda maundu maya andu no marathii makimekaga murithi itu ucio ndakanikire marogocwo na ni tondu ari na thina ri no angiathire biacara iyo nake agithie ndarakimenya amathiaga nao matiari ahonoku makimucirira mwathani arogocwo menyaga ni kumucirira tondu matwaraga murigo nigetha na ndereba amatware maraba mwathani arogocwo no hindi iria athire ekorire e wiki ni akiumiririe mirigo na amitwara hakuhi na ikuru taoni mwathani arogocwo agikiona ni ngugiciria aigaga ni ahoete kuigana no ndamenyaga ati ngai angikwira iria ni ngari wathii no ukurio ngai ni akananitie biacara iyo no ni aregire gwathika riu koguo ngai ndari na undu ungi ona korwo ni ehingire utuku ucio ngai ndangiamuiguire tondu ni akananitie kanitha-ini na akoiga ndekwenda andu mathie biacara icio koguo ngai ni onaga ugwati ucio wi mbere nowe agigithie makinya rugendo gatagatiri matikirieri mundu ucio ndereba akimwira riu horo uria uheaga he kinyururi ngai atuigwiretha akinyururia mwaro-ini witu agicoka akimunyita mwathani arogocwo na tondu ni uria ahonoki mathuritwo ni ngoma mwathani atuigwiretha anyitirwo na akigia ihu mwathani arotuigwiretha na mwaro-ini witu tondu wa kwenda muoyo agiuka na akira athuri a kanitha maundu maria agereire na akihoerwo na agicoka ngwataniro mwathani arogocwo na tugitwana murithi tu mwega mwega reke ngwire we wa Nazaria ndureke ngwire na ngucokerithia ona no ndeiruga rege nda ngai arenda tondu ni njoe no ukorwo we ndwari ho hindi we ngidoigaga ndureke ngwire ati uhoro wa gutharia tiga kuona tari muthako mandiko moigaga gutharia niguo Jesu oigire itonyanaga koguo gutharia gutire mundu ungikuruta riu nowe mwene ungirutira igongona ngai we mwene arie na mugambo kana ngai we mwene akwaririe oige ni akurekeire tondu ngai ni arona imwire watharia nayo kana ni kunyitwo ucio ni kunyitwo no gitumi kia ngai gikumuteithia niguo nie ndataukirwo tondu ngai ni akananitie akirega kuigua na agithie na mbere na biacara iyo ngai gite ndekwenda biacara na akaiga andu marute ciondo cia nde cia guthie biacara iyo no akirega mwathani atuigwiretha
Ndenda gukwira atiriri we mundu wa ngai we uratha kana kihono kono gatha kana ndungata cia ngai we watuika wa jahanamu ti akwenda gutua rengi a jahanamu tondu riri watharia ugacoka guthii ati uhoro ni muhunjia nigetha utungata waku uthii na mbere hunjia gutii mundu ugukugiria no hitho ni no ni ati ni watharirie na watharirie ukimenyaga mahinda maira turathomaga atiriri ati ndukanae kuruithia ndukanae kunoga ni ruithia ria Jehova koguo na kuru mbara ya gukora tondu ni ndaneka ihiko kwakwa kwanekwo ihiko ni njui mbara ni nene muno ya ihiko ungiremwo ni kumiriria ri urenda ngai agwike atia na no muhaka ugerio nigetha ugakorwo wi muira kana ukorwo wakwira andu acio angimethutha waku mwathani arogocwo ni undu ucio mwarithi witu ucio akigia mwana na akira athuri na agiciara na agiikara no muthenya magoka kiungano kinene itura ritu na kiungano kiu hindi agiokire ri kimitwo kinya kundu gwitagwo Sotik na kuu mienere ya nakuu uria kwa githii magiyuka na hindi iria kwahoirwo mwarithi witu atigirwo akihoya e wiki ndureke nguhe hitho muna mwarithi witu atwirire ati tondu agitigirwo andu magithie kuria uguo tondu gwakiri utuku uguo na ndirakwira ni uhoro wa 78 tondu ndirikanaga kana gakwa karia ndakuite ndahetwo 78 mwathani arogocwo mwathani witu agitigwo akihumburia hindi iyo athiomaga hindi iyo niguo acokeirio thiomi akiambiriria ibuku rikirehwo mbere yake hindi iyo arathioma akirwo ethe ritwa riake agietha ati kibuku kinene agietha akihumburia akihumburia agikinya muico atuga hatire ritwa riakwa akirwo hindi iria watharirie noguo ndatharirie ritwa riaku ibuku-ini ria muoyo niu na ni ndiraigua riu ahunjia aria maroiga andu merore kana ritwa riaku ni riatharirio wicike tu kana bado no rituraga rihumbiritwo ni utheru ibuku riria ritagwo utheru ria ngai kana ni riatharirio uthamaki-ini wa ngai tondu ndukwaga kuhunjia ndukwaga kuruta wira ndukwaga kuina maundu mothe ni ugwika ona no ukuhoya na no uguthioma no ritwa ni riatharirio ibuku-ini ria muoyo mwathani arogocwo Samson ni twamuona ni arara kwa mundu muka uyu na riu andu maigaga atiriri ati uyu ni wenderire apana uyu ni mutumia mwathani arogocwo twathoma thiini wa 16 no igwo wira uria wothe akiruta ningi Samson agithie Gaza akiona mumaraya kuu agitonya hariwe mwathani arogocwo naguo undu ucio wothe ukirwo agaca magiuka no Samson ri niendire gwithima oimire utuku gatagati tondu ndakiri na kiroto ati ni murigicirie ni agaca no oimire akienda gwithima tondu ni atharia ri ni wona ni mona sari ni mona sari ni ndirenda guka haria ndiroka ni mona sari no ni ethima kana hinya wake tondu ni atharia kana wa muthira kana hinya uria anetwo wa kuragana wa guthukangia kana ni muthiru kiugo kia ngai giatwira akioya kihingo giothe na ni mui ihingo cia hindi iyo ni ciari cia matura akioya kihingo na kinya pira ciakio ona korwo nowe wari ho kana niiri akurite uguo ri ona ndugothie ona ni ukwenda gwetha kuria ukugera uhonokie muoyo waku ndagakurekerie kihingo kiu agithie agigitwarwo kirima iguru mwathani arogocwo ni undu ucio ucio ugithira uguo mwathani arogocwo githwa arathie agithahagia githwa arathie agithahagia githwa ndaramenya no ndaramenya ati no aroranwo na ngai no ndoi mwathani arogocwo reke heo rwimbo nigetha tungatũrĩkĩrĩria hau hangĩ ũrĩa gwathire mwathani arogocwo heo rwimbo Gakora
Nyoba maku, makari maku, itike gotendera Ubariri umetenda kuwewe, nyawe koro ya kikuwa na girada Ikanaremo anehoke ya mudo, ikiga kora, agwete bere akwa Ikiga kora, agwete bere akwa Shongi waku, tibesa nyike, edene dhasi ya gai Ubariri umetana kurewe, na oe goro ya kikuwa na irada Ikanaremo negoke ya moto, ikiga kora, agwete bere akwa basi mwaga ni ya rogo osho ugo neguwa kiko kia gai ni kia matoruri wa Jehova tuwa hubwa netu kwa ata wikara na otheru na othigu wa gai vitu mwaga ni ya rogo osho tuma oharia ati Samsoni akiabiriria kweto onyeleria kana kiko kia gai kitu ya niroho wa gai wokie ni wana athi aruta oke zenye wa mrodhi area athahi ya we mwene todo gai ere itenyina dakana rea kitu gizahu no Samsoni do hoi, ai ato igwereza, na nina neho tile kwerigire ya maoduma shio, negaza adhekira mga boa gai. Netuoka maoduma ya mwaza Samson yeka, na unike kore kere ya, neazie na nemona sari, mwaza ni arogoso, na tuzomaga zene wakugure rio, ate gai nere na anasari, area akegosa nao, mataiga na kuna anatumia, mwaza ni arogoso. Nudo sedea da kuga atia, modo ete to, emona sari, edugata egutugatira ngai riu mwire ni tondu wa gwithahia ni tondu wa gutonya na kwiriria kana njira yo ngai ni wageraga nae endaga gucogotha bari ya afristi mwathani arogoco no kigo kia ngai kiga riu thiini wa 16 niho oka athiwe mwene na magoro make etwara kwa mukugasa athie ona mundu mumaraya na ari ona raithe wito ni wega tini nda mwita mumaraya kigo kia ngai kiroiga atiriri ni agege agethie gasa akiona mumaraya kuo agitonya hariwe kuguo mumaraya reke itorie tondoro ni wa ngai mumaraya ni monaga andu acio makoragwo ni hende ndaikaraga Nairobi na thini wa Nairobi ku ndaikaraga he nyobere toikaraga toro muramaito arutaga wira thini wa baisi onene na mikawe ori. Leu hare mukawa, na ni hare ba, na ni uguwa.
kogwa ha murango ino wa bari harire tumaru ga maga hau nigeza matonyo ro jingishio nigeza mahedio dadho maga nigeza matonyo ro jingishio eo kogwa nida diya korea mura maito ya azeru moka kakuru ga maha niki na ure mura maito nera miro ni kojira noe mura ata watu mire menye geto mikiri tutoro ni dakumeta nage sagi nye diwe ni vata waki kogwa nida da kuatrere samuso ni age kora modosio adosio meiga gawega makeiga metiare netodo mewera ine kogwa samuso ni akiona mutumia muomaraya age tonya hariwe mwaza ni arogoso na akiona na nake kiko kia gai gia tuira tikira gia tirire tareketo zame 16 kamuhariga kirea kamuhariga ithano nigeza wigwe andu megaga tene dalira na gogekinya tire atuthutha wa uguo thutha wa uguo nuona ni ona na mumaraya nuona ni akihingo nuona ni athima iba hinya tuthirete leo thutha wa uguo tondu rau gai ni amweherera leo maundu make ni mahitana leo e wiki no ndaramenya e wiki mwathani arotuigwira tha na gogekinya tire atuthutha wa uguo akienda mundu anja watu ile gitua baine ya soroku nake etagwo Delila mwathani arogoso nidaiguaga ni wega tutaukwo tondu andu maiguo meciragia ati Delila no wagwithirie Samson Samson areti ndo cietha hu otene no kugwa gwake ona nie na mumaraya uyu mwathani arogoso na nuona nie ndete mutumia mofilisti ngai aroteiguira tha nuona mutonya tonyo andu ni ahonoku noguo niguo ngai arandeithagia ati andu mahonokete ni maremetwo ni kuoha mĩĩrĩ yao ni maremetwo ni gũikara wega kwa ngai makarega kwĩmenya ati o metĩtwo mĩngombo na ndungata cia ngai nĩgetha matuĩke anasari arĩa akũrutagĩra ngai magongona mathayo na metĩkĩrĩku mbere ya ngai Paulo hĩndĩ ĩrĩa aragia-rĩ oigire kũrĩa mamahakoretwo nĩ kiugo kĩa ngai nangĩ magaciarwo marĩa hakũre mwathani arogoco nĩ ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũndũ na wĩ mũndũ ũta ũciarĩtwo wĩ mũgima no ũhonokio nĩ ngai na agwĩte wĩra-inĩ wake agũtue mũnacari mwathani arogoco tondũ twathoma mandĩko maya hatirĩ handũ Samson aroneka atigire rũciaro mwathani arotũiguĩra tha na hĩndĩ ĩrĩa Daudi aragia thĩinĩ wa Thaburi 106 aigire atĩrĩrĩ atĩ andũ acio rĩ ngai amang'oragia magathira gũkũ thĩ na makariganĩra kwoguo mũndũ ũcio ndarĩ na rũciaro ndarĩ mwana ũngĩtũma amenyeke arĩ wa arĩ kuo tondũ akua ũhoro wake nĩ wathira tondũ athurĩtwo e mũnacari akarũgama mbere ya ngai na agakenia ngai nĩ kũmũciarĩra rũciaro niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakũraga-rĩ mĩaka ya cigitacirĩ ndĩkĩrĩtu gatarĩ kanene-rĩ nĩ ndakorire mũthuri ũmwe na etagwo mũthuri mwanake na mũthuri ũcio arĩ na mĩaka mĩingĩ na nĩ okaga kinya gũcera kwa mami witũ tondũ aceraga njirani o ĩ hau no mũthuri ũcio arĩ mũnacari ngai ndetĩkĩrire agĩe mũtumia atũrĩte e ngombo na ndungata ya ngai na mũthuri ũcio akuire ũguo ti tondũ ndangĩahikanirie no nĩ tondũ rĩtana tondũ hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matĩaga ngai na nĩ metĩkagĩra kũigua wendo wa ngai na ngai amera mamũtungatĩre na matarĩ na atumia ngai nĩ metĩkagĩra wendo wa ngai na makoraga mĩĩrĩ yao makaiga megũtonya wĩra-inĩ mwĩrĩ wao maũragĩte ta igongona nĩgetha magakania ngai ndĩramwĩrire mũirĩtu wetagwo Nancy atuĩtwo mũnacari no hĩndĩ ya kanitha mwaka wa 77 nĩ wagĩire na nduĩkano Nancy arĩa athire nao makĩmwĩra no mũhaka ahike Nancy ahikire ũtukũ ũmwe mwathani arogoco nĩ ũndũ wa ngai gũcinwo nĩ marakara Nancy ndarĩ mũndũ ona ũmwe atungatĩire e mũtumia tondũ ũrĩa warokire kwao mũthenya ũcio wa Jumatatũ tondũ hwaĩ wa Jumamwothi andũ mararire kũu makĩgoca tondũ Nancy arutire nguo ya kĩhiko Nancy akĩruta mbete akiuga arakũngũĩra ũhiki wa gatũrũme na andũ makĩaga kũnyita ũrĩa mũirĩtu ũcio aroiga tondũ ahikĩte e mũirĩtu mũkũrũ na kanitha wa Full Gospel nĩ wetĩkĩrĩte kũmũtua missionary nĩ tondũ nĩ onekire ndarĩ na ũndũ ũngĩ rĩu atigĩtie mĩaka nĩ ĩthiĩte no thutha wa mbara cia makanitha mũirĩtu ũcio agĩtindĩkĩrĩrio na akĩra aciari ake twarĩ a itũũra rĩmwe rĩetagwo
wa sokoro akira ciari kimatikari ruracio ru tondu ni gwaga na kuthenie areka wendo wa andu ari onarithe witu tigana na mwire tigana na wendo wa andu thikireria mugambo wa ngai uria ngai arakwira niwe ugwitete niwe urakwariria wiwe mugambo wake uria egukwira athikira thamiri yaku athokira meciria maku nanse ni akihikire nagikenia andu ari onarithe witu ahikire jumamwathi andu makirake mwathani arogoco na tuiguiretha jumabiri niguo akihikire mwathani arogoco no ruci niguo ka jumatatu mugeni kwao ndariki ndamutungatiire tondu ucio kiria kiugarenda mai nanse gukira athie amugirire mai akigwa akioyo agitwa thibitari iria hau hakuhi na gwitu erubagoni ya moro na nanse agikua uhoro wake ugithira uguo tondu ngai ewiru na kigongona nawe muru na mwaro ithe witu wethime wega we uthini wothamaki wa ngai nigetha wemenya wiu ndugutinda ugitonyania na maundu ni ukurugama ta uria wendo wa ngai uhana ndugukenia andu ni ugutungatira ngai tondu riu giki nikio ugitumite andu magwe uru-ini uyu wagwirwo ni Samsoni na kurikiriria gwa Samsoni ona tutionaga tike kwa ngai tondu kiugo kia ngai kionanagia hindi iria agikurirwo maitho tondu ahenererio ni muiritu uyu riu reke tuthome haria kiria kamuhariga twendire karoiga atiriri ni twakiona ni makigia ndugu na Delila na Delila wathoma hau na erirwo ni akorirwo ni agaca makimwira ahenererie mundu ucio na wana amenya haria hinya wake umaga ni erirwo mbia iria ekuheo koguo andu matoraga mendagio ni aria angi na ni twathoma Isiraeli iria aremera ngai na ni kio ngurutetie na hanene ngai we mwene niwe wamendirie ni getha mathii makahurwo tondu ni mamuremera mungimenya na kika ni kwendio twendeneanu ni guoko kwa ngai ni undu ngai ageretie gutukania akageria gutwareria agatwira twirire na gutire mundu uragaruruka andu momitie ngoro makionaga ngai taragaruruka andu no gukua marakua matari na kirigiriro na andu magakua magatiga aciari magatiga ciana itari maithe magatiga ciana itari manyina ni undu andu akomia ngoro ngai nake akamaneana kana akamendia kiu ni kiugo kia goro muno mundu angiyuria ngai no anyendie aneane uthamaki-ini nganinwo ni undu wa kwaga kumwathikira no angererie maundu-ini ta maya ni undu wa kwaga kumwathikira tondu kiugo kia ngai ria kiratwirire tutikana gukaya ni iruithia ria Jehova koguo iruithia ria Jehova ngoro thiinie mwathani arogoco kwindi ndacemanitie na mathina marumanireire na kinya andu makinjira na kaitiga murahonoku no tuge muri aroge no nie ngimera ngai aigaga urito wa mathina mwena uyu na akaiga urito wa witikio mwena uyu agathima andu acio akona ni megutoria koguo ngoro ya mundu na ngimera ngoro ya mundu ikiragirwo ni ngai angikorwo ni ngai urenda ugerere minyamaro-ini koguo ngoro yaku ndekureka yurwo ni thayu egugwikirira ruirigo urikenaga uria turathomire ati ni urikenaga ona ukigera minyamaro-ini iyo tondu uria wi thiinie waku ni arakumiriria ni arakuhoreria mwinake ndarareka were mwena wa urio arakwira ndugatangike ni tukumira mwathani arogoco koguo ona korwo no ukorwo ukiruithio ni Jehova ni undu akienda guguthondeka ari onarithe witu ngoro ya mundu thiinie ni ri ruirigo rwa goro muno rwikiragwo ni ngai na nikio utari watorio na nikio uturaga wi mutorania ona wagerera mwaki-ini mwiri no ugurare na maundu no maguthukire no ngoro yaku irigiirwo handu hatari kindu gingitonya tondu uikaritwo ni utatu mutheru mwathani arogoco nikio ndirenda kuga atiriri ndamenyire na uguo niguo ihinda rikinyite na andu makana ta Samsoni na magatonya rihia-ini riri rihia riri ni ritheremu muno na rihia riri ni riritu muno ria utharia na riu ndirona andu marituite tari irio na andu matuite kwa ngai tari githako mundu athie atharia aroka ehakite ndoro iyo agakora ahunjia na wahunjia nie ndimenyaga kiria kiamarire tondu andu a tene ni mari na uroho wa kudisani maroho ni mataukagwo akera mundu amba uthie ugethe uthie wa ngai wana wetha uthio wa ngai nake muhunjia agitigwo agikuhoera ekando no tigugucokia ngwatanero-ini aragucokia ngwatanero
ndoro ine yao na wazo kia guatane ni adini yake todo da na menyekana niwe tekere kanemo weti todo noiwa mwari zitu eliruwa ni aso kirio guatane ni adhuri no kiko kia gai mwari zitu eliruwa ne gai wa mwene orere ya waza lirie na wadaza lirie tora kuku inere ya mwe wenewe kana ni tora kureku hii waza lirie no kishoka no kukane wa hoero no kihoro hia wale mutumia wa modo ugezio konana muna ukado ugezalia no kishoka no kihura miromo todogo nguwa uituraga leune kwa gine dawa baba ito atueraga atumia lumatu ikire izalia todo na modo na gizalia na didage ya ihu mwaza ni aloto iwe waza roni kule watu wage ukire todo gainia dia kwenye hanyi hiyo zalio sio na mukigo aduma kiabiria kwe tigira kuruwara magikenye hanyi hiyo waga nusio ona wale makanitha Gai atu igwereza. Gato zome ha. 20. Nake darida agikireka akome maruine make. Agita mudo agiuka. Akimweja siohe isio mugwaja siya juwere ya mutwe wake. Agiteka kumwa gizia hinya. Naguwa hinya wake. Ukemuma akemwira atiri Samson we mukore ni afilisti nake agiukira toro akiuga atiri kuma ja derifarife otaure jikaga mahinda maria mangi no riri hau niho uhoro ri no riri ndamenyete ati Jehova ni amwehereire mwathani arogocwo na tuigwiretha ario na ari ithe witu uthamaki undu kwenda itheru No thamaki ono kwenda mundu urainaina na mundu uretigira ni Ngai tondu Ngai ndari na itheru na kigongona ni undu ucio ari ona rithe witu hindi athomaga uhoro kana ngera ni agandumiriri ino ndumiriri ino ni ndaya mu ni hutetie andu aingi muno na Ngai athi agituteithagia ni tuguthie tukimithomaga muone uria Ngai ekite ndo bibilia ari othe mahingicanaga nake na undu wa roho wa guthariia koguo Samson agitharia agithima uguo niguo andu ariu Aleu na juga gogo gwateirie ati andu aleu mathurire Ngai na magithorama no mamuriaga na miromo tondu hwaine amundu ni kuri arithie nyonaga magoka mitaboine ona ngine meregete guka kwa Jeremy na makoiga manyuaga marahujia na kou magathio theka magathie na hujia ngi kunywa kai make nywa kai akona mutumia wene ate kuhabata kai muriwe akoragwo mesia me magima yoti athomire kiwo kia Ngai ate urethi kana muriu ate anina gogima wa mesiria kinyana muthoma kiangituika muriu ndangihota gutua masira wega koguo onake muhunja onakorwo ni arihagwo kiria kugiria onae na mutumia wene niki Ngai atuigwiretha tondu wa mbere arihio mesiria make mogima ni maninwo ni uriu ucio Ngai atuigwiretha na honokanie tondu Ngai ena ruo ni undu andu ni matharitie na magacoka gwika maundu me magigi magathie mbere ya Ngai riu ni tukionete tondu ni tui ona itegukurikiriria uhoro wa rugano rwa Samson ati Samson akurirwo maitho ti tondu wa kindu kingi tondu ari munasari wamurairwo ritwa ria Jehova no akiaga kwamba mwiri wake na akiaga kuuraga akiririria atumia ario aithe witu atumia ri atumia nio magwithirie kanitha hindi ya Adamu atumia nio magwithia kanitha hindi ya kirika hindi no ya kirika ya tumu atumia no waya turathoma kirikaniro giki kieru ona hindi ya tumu nio mathie gutwara mucene mathie kwira tumu ati matiragairwo indo ciao wega koguo mutumia muthuri uyu na atumia ni wona riu hindi riri merutete nguo magikira nguo magaikara menjaga nigetha arume magwe othe mathie jahanamu kuma hujia nikio atumia tondu roho uyu wa utharia maandiko maigaga thiini wa kiambiriria ati Ngai ekirire mutumia roho wa kumwendithagia arume tondu niwe wariire itunda koguo atumia nio makoragwo na roho ucio ucio na nikio wonaga mekaga maundu ahota kwigemia ahota gwikira nguo itari cia kihoto ironania mwiri wake uria ahana nigetha mundurume o wothe ukumuona amwiriririe na niho muthenya umwe ndamwirire mutumia wa muhunjia witu muthenya umwe hindi ya taiti ciokire ngio ndimwiraga tigutinda mugitutiriki na taiti twaciikirite ni Ngai watuigwirire tha tuhonokie ona ithi twari kuo hindi ya taiti ona hindi iyo ciokire iria nyitu muno mwathani aotuigwira tha ciari u ni gukuaga ikuaga muno tondu ithuĩ twakire kuo hindi ona itikena citu kwari tumini
ora ko dia kire mini kware kinya to mini ne mwato ne mwatuana no deda kuga mutumi wa muhujia witu muthuru wake akimwira no muhaka ekire tight no de gogo sagai lugate wa yagai todo erire muthuru wake nie ne guthie gure tight todo tikaniza ina fatana kuona tight wewe wewe ina fatana kuona tight todie bedroom itore zie jekire tight onyone ikeno gaku gikinyanire no dige ekira tight nigeza hegeza kanza wagai mwaka wa 83 muthuru wake akiruga makigongona ine akiwa atumia ara mohaga itamba yari agikiuga riu no mwaka riu ndenda kumuhe ndimwire ndiraga okandu kare ngai enda njuge niko ndirugaga mwaka wa 83 tutana kinya 84 83 tukimagwitu itura turi atumia atatu tugegethie kuona kuona muhunjia kumuthi tumire ngacura tugethie kanitha tene nigetha tugethie tuone muhunjia na tondu guo niguo gukiagiria kuona hunjia nikio maundu macio ni njuene na hindi ya twathire ri nie nimukigua arenda kimuyaga thaa na tumathina tingi nie ndicokaga tondu ngai ucirito ucenjagia ucenjagiria mundu muturire nie nginyona kiratu ri ndiari riu ri mundu ritu murata wakwa ucio mwatware nake ri angiona ndigugethie kanitha wa Naikuru ri itare na irato tondi akire akihe irato we are na nake atheri kuguo kiratu kimwe kiari kia mwanake wake ri akihe na kare kinya thuku haha mbere ni urona nie ndi muhonoku nie ndiranaga cigo andire kindu tugithie nao hindi ria twathire ri he muru ithe witu anyonaga ndakwira itathiri anyonaga akaigua ndingiikare o kanitha na ri tondu nie ngithire na atumia aya mutumia umwe niwa muthuri wa kanitha ucio ungi ahonokeire Naikuru magithamira mugunda koguo nie ndi njirani yao magikinyaga tuguthie kuona muhunjia ndiakiagaga irio nie tondu gwakwa nikuo andu matorete magiraga irio no ndiari na mbeca hindi ciao ukigura iratu koguo na ndigugithie magoro matheri agikinjoera iratu cia muriu no ciari ng'ethuku haria mbere na riu ri no amenya ni andu aria tugithire tene tugithie tugaikara giti kia mbere kanitha ni urakiona are bene ahujia na thuya kanitha ni murathi witu uria wabangaga ri kai hindi iria okire akiona mathigi nie no yukire ahana iratu ng'ethuku na amenya andu a Naikuru uria maretheru tauni akinjira njukira nyume hau nie na anjira tondu ona mutumia wa gitonga kia Naikuru kinene muno agikiuga nie agiuka tondu kanitha hindi iyo itathiri wari tutiakite kanitha ucio wa makanitha matatu koguo twagiakite kanitha karia kakia turia twagiakagwo kwa buru tuceeke turaihu koguo akiona mutumia wa gitonga kiu e haria murango-ini tondu kanitha uiuritwo gakinya noguo riu koguo ndenaga guikara gukioneka tiga mathigi nie no ingiuma gutiri ungi riu nie agiuka akinjira nyume nie ri akorwo ndikoragwo i mathina macio matinda magithinia andu akinjira rita ria mbere agikinya ukia ikinya ta makinya mana agicoka akinjira na ndukariganirwo githomo na kirathie na mbere akinjira ndakwira ume hau riu atumia atu okite nao ri hindi ria ndairwo rita ria keri ri umwe ucio wa muthuri wa kanitha agithinika akiukira agithie haria mbere tondu akiri muthuri wa kanitha mutumia wa muhunjia aikaraga ri tondu mutumia wa muhunjia ni twaguka turia ngenia ke ri riu e mucii agiturugira riu nake agithie agiikara hau mwathani arogocwo riu ucio wakiendagwo one giti agikiona giti no nie ndakoretwo ndera ngai ati okare a gatatu ri nguma haha njenjikaraga murango-ini tondu nie ndigukite guku kanitha ngukite kuigua uhoro reke ngwire muthenya ucio niguo muthuri ucio ngai endaga ngorwo ndi hau njigue muthuri ucio wahunjitie agithukia wira tondu kigongona-ini kiu kiaririrwo tondu oigire atiriri atumia na nio ndiramwirire ndu ngai ni arenda thie ngiguragia kuria thina woimire atuga ati mawira-ini riu atumia riu ni marathinio muno kuria mandikitwo no muhaka marute itambaya na nikihe muhunjia wikire repentance akiuga niwe wathukirie nio mathukirie kanitha ucio athie itathiri akiuga atumia aria mandikitwo mawabici mathondeke matige kwihumba itambaya tondu ni kuri na maundu maingi na agikiuga atiriri ngoma ikimugwira kurikia kuga uguo akiuga atiriri ona ngiona mena itambaya ri njuere ciao ihana maramarata ma ng'ondu mundu wothe
kumokrea foresti nyoe mara mara tamara manyita gira guo guo ati ogwo negu adora ma itabaya gresia ihana nekyo mohaga itabaya no karazi nedirikanaga athuri atatu mathire makimonyita kigogona kanizogeziaga na mbere makimoria woiga atia gai agicoka agitumana reka ngwere reka itemo hiyo horo gai agitumana thutha ucio atuga ogwo ahingura murango ng'ondu ciake cicoke kwa ngoma no kumatongoria ari ona arithe itu ara ndore na muthako uyu tiga guthie riu no ona ucio no kuga andu marute itambaya riu ri muiretu wake ni agitengerire kwi nyina ni o nyuma enye ona ciana kiria ona ciana ni iri na maundu ciguaga maria andu maroiga muiretu wake uria mukuru agitengera kwi nyina akimwira atiriri baba akiuga andu marute itambaya no mutumia ucio nego tayari twa ngai tondu muthe e muoyo tondu erire mwari kanitha wa thoguo niguo kuruta itambaya no kanitha wa Kristo ogoikara uria ngai ekwenda na akirekia safteo ngai arogocwo nyumba yake ndamenyaga aria maramwamura kanitha meko kwanza niwe wahunjirie makerie tondu mati ni utaroni ndake wakionaga uria ndakire na iratu icio no mecie no njigue githungu muhunji ucio akira ungi akimwira indo cia kuhunjia ciregeire cihingĩrĩirio Mombasa ni ũndũ ni ciagĩte income tax mbeca cia kũrĩa income tax rekei ndĩmwĩre gũgĩkinya 84 na ndĩroigire mũthenya ũmwe ngai nĩ arĩndeithia tondũ ahunjia magũithĩtie akristo tondũ mũthuri ũcio nĩ okire gwitũ kanitha na akiuga na ambĩte gũka mbere tũtanathiĩ taũni agĩkiuga atĩ kana agĩthoma ciugo-inĩ ciugĩte Jesu nĩwe mũthabibũ na ithuĩ twĩhonge akĩrũgama hau kĩgongona-inĩ akiuga kwĩ rũhonge agĩthiũrũkagwo akiuga tondũ rũhuho rũoka honge ithiũrũrũkagio ũguo ithiũrũrũkagio ũguo rĩ kwĩ rũhonge rũngĩũria rũrĩa rũngĩ ũreka ũguo nĩkĩ ona niĩ ndarĩ ũmwe wakuga aca githĩ kumbĩ roho ũrĩa warĩ na Abusalomu nĩguo enaguo tondũ nĩwe wacokire akĩgaya mũrũ wa ithe witũ ndamwĩra oigĩire kũu na nĩ amũhete gĩthomo na ndũrariganĩrwo okĩte akungetie nĩkĩo ndĩramwĩrire gũkũ thĩ no ngai ũngĩgũteithia akungetie ũgĩ agĩatũra kanitha tondũ indo nĩciakĩonire income ya kũrĩhwo na agĩũka na akĩambĩrĩria kanitha ndikũmwĩra kanitha ũcio wĩtagwo atĩa tondũ wĩkuo kinya gũkũ no ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ 83 nĩguo maũndũ macio mothe maprocesagwo nĩ ngoma na niĩ ndamwĩra ndaingatagwo kanitha tondũ wa kwaga iratũ no nĩ ngũgoca ngai tondũ nĩ kũheana heanaga nguo nĩ kũheana heanaga koguo ariũ na arĩithe witũ andũ nĩ matige gũtĩanĩra maũthĩ tondũ ũyũ etagwo Jehova na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ayubu oigire atĩrĩrĩ atĩ kĩambĩrĩria kĩnini rĩ atĩ nĩ gĩthegeaga koguo ndũkanone mũndũ tondũ ona ndũĩ nũ ũmũmene Daudi oigire atĩrĩrĩ kaba ahũrwo nĩ ngai e mũnini gũkĩra ahũrwo e mũkũrũ tondũ hĩndĩ ĩyo e mũnini ekũhota gwĩtiria koguo hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mathĩna ndaraga ciana na mathĩna mwathani arogocwo na ngarĩmia mabuti na ngarĩma gwakwa na ngarĩmwo nĩ kũgũra kinya iratũ icio tondũ ndĩrenda ciana ciakwa ithome nĩ ndĩrenda mũthuri wakwa nyue ndawa mahinda macio ndarĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ ona korwo ndĩ Kenya ndingĩnina nuthu ibuti ngai atũiguĩre tha nĩ ũndũ ũcio Daudi akĩhũthĩra roho wa ũgĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega ahũrwo e mwanake e mũndũ mũnini tondũ nĩguo ena hinya wa gwĩtiria na niĩ ngĩgera mathĩna-inĩ macio tondũ ndarĩ na hinya wa mwĩrĩ wa kũhota kũrĩma gwakwa na kũrĩma mabuti na kũruta mawĩra macio mothe no ngai ndandigire mwathani arogocwo ndĩrenda kuga atĩa ndaria ũguo nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa mamenyerete ngai na nĩkĩo ngai arandeithagia atĩ nĩ wega twĩbundithie gwĩtigĩra ngai no tige kuoya ngai ta mũthako nĩ wona ũrĩa andũ mathũkia kanitha ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrona marĩte maciaro tondũ korwo ndakwĩ story kana maũndũ macio ngeigire megũkora mũndũ ũcio thutha wetigĩra ngai no mwĩtigĩre na ũmwĩre niĩ watho waku ndeithie gũtũra ndĩũrũmĩtie tondũ ariũ na arĩithe witũ kwĩ mũtino gũkũ thĩ ĩno tondũ wa mwĩrĩ ũyũ koguo raga mwĩrĩ waku tondũ ũguo nĩguo ngai aranjĩrire atĩ thĩna kana kĩhumo kĩa thĩna wothe wakorire Samsoni na agĩkũrwo maitho ta ũrĩa ona kĩngĩmatete kĩĩrĩgĩrĩro tondũ ngai aranjĩrire namba nene marĩtwa mao nĩ matharie thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo tondũ wa mbere mũndũ ndamakaga
mode sara ya kwe gai, mode wa vya gazaria, na kerifarifa, na gezaba, na goka, na kahujia, na kwega hallelujah, na kwega bona asifue, na orange makodi ya bona asifue. Eto odo, odo ni magetuka nire, ewa kwega asifue, dole ga hake nyoruri, na kero geto ni alame nyamore ya roho mwere, dole ni alakuwa na korea, urumagu wa kero, hone mwara nyitana, akodi ya bona, bona asifue, mwazani ya rogo sho, damodile, nana gaini ya rekiri ya gane kodirikania, at the Bible school, alize wito, alia mato, gula ya kaza naja ya utokuno na mudheru, mato ile Bible school, hendila ya higuriro ni madikteta, damu ya mudheru ya gaya kadirikania, noga, muera, muoroto wale mabere, ile furu, kile ya, kwa furu gospel, Bible school, yale, ya kutuwe, kule ya odiktetaship, Zeni wa kaniza na kumahe deyo neguo kaniza wabiria kuzi ugesejagia kinya hau umoze ukinyete. Tau deyo niye domeleri ekele roma kaniza. Dwa mwerire niye ate gai oye gine tuka katole ya roho. Noto ane tole gine roho mzeru. Gai ato mana tole gado na igoro. Gai aku ya kuruta roho kore izue. Ato ala makaniza mara tuka amatigeo. Tau deyo niye domeleri umete kwe gai. Elare ya presidenti na makaniza mara mone kaga. Tamatare weira. Gai ato igwereza, kinya deroli ya terere, makaniza makero hori, meko, todo gaida na mato manera, todo mayore tone mokoroko, todo asio mare eriro, mehele dumera ekigo bwana ine, na mahuje mateko matara musa, mateko matara besha, adwa kero hono gemera, todo makoro keta wukira adwa reagi, todo mame nirema, magezoko mage kia makado, todo jesu igire hea na itoho, mwahe iruwa toho, na nyue hea na itoho, leo neo, marito hiri ya wero yo, mageto makihonoko, kegie goro, ana wukira mwene ora wakira mudara vaine, todo adumo kaka kwe jesu, mato nya kanida, makare haro mawera, mawera maodo, makare haro maodo, kinya modo akanoga, akagona kawaida ya lare kuri ya zi. Ado ingi maka hodoka. Nyele marito heri wa merigo. Todo modo kinya nyoba yake. Dole modo la agotaizia. Baze na maku moka niyo diru na mawewi. Na kigoke ya gai kiugete totaiza nagie. Na tokuwa nagira merigo. Na wado matikuwa nagira merigo. Na wado maigere wa merigo. Maki horere wa merigo. Ewa maodo maigere. Wazi yago kuono wazuhulike. Kola waso maodo maige. Atumia azuri makuero. Nati oru. Na ajora gi ati atumi azu agedi wa makuro mati o amati ari na azuri. Kana amati kora wana mutorire. Mati okeri etoro. Kai wero omurutaga kai oyo wage zigizigi. Muga zigiza ndu ari matare kiene. Muka mahinyereria nigeza muhonie nda icio cianyu. Ne tore kinya kwa baba. Mwathani arogoco. Kwa deri wa joke juge na nikio ndaiga ne gwaria na ndaria na warie ati kuma hede Israeli maregire guikara ta wendo wa Ngai magikarania na uge wa Ngai gogeciro rociaro tetigirite Ngai githituruo roro ruito no ona kinyo na Samson tondu no waro ciaro rou rociaro hede ogutari na ndu mamenye tuma ndu maria Ngai ekaga nikio Samson ona emwamure ona emunasari mwathani arogoco na tuigwiretha ndari kirie wega tondu mwere no amutindikire tondu ndetikirire gukanio akaneke tondu asiri ke mamwira tondu ni ngeiguire aciari tondu nio mahetwaro ni muraika no ona koro Ngai ni endaga Ngai ena njira nyingi angiagerire no tondu Ngai ni onire roho wa Samson Ngai atuiguiretha na ajiguiretha na kuiguiretha tuigue mugambo wa Ngai na tutie tondu Samson arega kuigua nyina na ithe kiugo kia Ngai kionania amakararirie na amakana matigukararania nake make vye na make mwurela. Nuwana nea magwati ya zahu. Todo athi area oke. Wenya mwine e zahu. Na ama he. Na maria. Na matiorie. Na nehotele da kuga. Alio na reizi wito. Ado mekiru maudoni siyana. Kinyo onani. None wega. Toho ya Ngai. Omenye hidu isi orale hero. Siumeteko. Na newega kusira athi maga. Na kusizeragia. Zeni wale tu wale ya Jesu. Nigeza duka na igire. Idu inesia zahu. Wekore nogu zira orazira. Uko na mazina nogu ukamaroka. Nadura menya getumi. Netodo ni wali leido sieza hu. Naduiga na kumenya. Nowe nogu kenora kena. Negi mwana waku wala utamawira moru. Negi mwana waku ne muishi. Nati oru. Todo utile modu wedaga modu. One oru. Mauru mwaka kama kakura duru gedo ine. None gugo osakai. Todo kuradu mwimaga maudu ine mashio. Mwaku kama kwa asirine maneraga. Wega mwana wakwa, nati wega, kuhu ni wega kukana gia mwana, onaona niareka odo, oka mukania, nodo ya atiriri, kiri ya gioze tulehe ya gori, leki ugezera gie bere ya gori.
Ngai toro nigetha uture wina kirathimo kia Jehova mwathani arogoco ni undu cio ni ndarekereria kuringana na uria Ngai ekwendaga na ni hari mundu uraririo tondu kuri na andu Ngai endete maikare matari na atumia andu Ngai endete maikare matari na athuri na mundu etonyereria wa mbere Samson ndatigire mwana Samson akuire o ũguo gĩkuũ kĩa kĩũru gĩkuũ kĩa njono gĩkuũ kĩa njono tondũ onakorwo nĩ oragire ingĩ rĩ ũkĩra acio rĩ ĩyo no cibagĩire no ũndũ ona nake ndanakĩona wĩra ũrĩa akĩruta tondũ nĩ angĩakugire makue nake ahonoke one moe no rĩu kinyao makue hamwe rĩu kwoguo rĩ Jesu gĩtũmi gĩathiĩ akue oke na akue rĩ mwathani arogoco Jesu gĩtũmi kĩa oke athiĩ na athiĩ akahunjie jahanamu rĩ nĩ ũndũ wa andũ ta Samson tondũ ona marĩ andũ amũre no nĩ mahĩngĩtwo nĩ mũtũrĩre na tondũ hĩndĩ ĩyo Jesu ndokĩte rĩ ithuĩ nĩ kĩroho mũtheru na nĩtwendaga atĩ ithuĩ tũretuire kũmakĩra tondũ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa ũrathiĩ gũtharia roho mũtheru agĩkwĩraga aca nĩ ũrehia ũgakararania nake mwĩrĩ ũgagũtoria Ngai arotũiguĩra tha ũgeka ũguo kwĩra Ngai ndekera Ngai ti mwana ndũngĩtuĩka ũrĩkaga ũguo ũgathiĩ ũgatharia ũkamwĩra akũrekere ndarĩ na ũhoro mwathani witũ ona ndacirĩire nĩ wona nĩ Ngai wakananĩtie akĩrega gũthiĩ akĩrega gwathĩka kũu nĩkuo Ngai arorete tondũ Ngai aigaga kwaga gwathĩka no ta kwa mũhianano kwoguo ũrĩte indo ciĩ thahu ũtekũmenya mwathani arogoco na tũiguĩre tha tondũ Samson arĩire kĩndũ gĩ thahu akĩingĩria thahu kaũndũ kau tweragwo atĩ nĩ rĩhia rĩa hitho rĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ rĩgathiĩ rĩgĩkũraga kinya rĩgatũma mũtĩ ũcio ũnenehe ũciare maciaro woneke kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku mwathani arogoco rekei tũhoe twĩre Ngai atũteithie nĩgetha tũhonokie kwĩ roho wotharia tondũ nĩ mũingĩ mũno na Ngai athiĩ akĩndeithagia tondũ mũthenya ũmwe Ngai aranyonirie ũrĩa erire Musa hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ Balamu nĩ abundithia Baraki amuonia ũrĩa egũtega Aisiraeli kĩ kĩroiga Ngai akara na akĩra Musa tondũ Balamu na Baraki ũrĩa nĩgetha ahote rũrĩrĩ rwake nĩgetha ahote gwĩkĩria Aisiraeli mũhĩnga makĩhikania ithimo ma mothe twathoma Ngai ũyũ nĩ mũhĩnga umĩte hanene mũno tondũ woimire kuma kwĩ Balamu nĩwe wonirie Baraki nake Ngai akĩrakara akĩra Musa nĩgakamũtharia Ngai akĩra Musa nĩgetha marakara mahwahwe mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli kwambwo o mũhĩrĩga kwambwo mũndũ ũmwe ũmwe marĩkia gũkua rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngugua marakara makwa nĩ mahwahwa nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwake kũtharania na kũgũrana na andũ a ndũrĩrĩ othe andũ ahonoku mahikanagia na andũ matahonokete magathũkia kĩrĩra kĩa Jehova magagĩkĩra nduma na makoigaga nĩ Ngai na ndiraiga ti Ngai tondũ we nĩ Ngai ĩrĩkũ ũraria ũhoro wayo ĩtũhoe Ngai mwega na mũtheru na mũthingu nĩ kĩroko kĩega twĩ mbere yaku nĩ tũrakũgoca na tũgagũkumia gũtirĩ na Ngai ũngĩtiga we wiki nĩwe Jehova na nĩwe Ngai nĩwe mwathani tũgianĩte nawe nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri na Samson mwathani tondũ nĩ warĩtie wari wayo ũrĩa andũ Ngai witũ matũhokaga mehia-inĩ na ũrĩa andũ mathiĩte na mbere magakwĩgerera na magathiĩ na mbere na kũruta mawĩra macio nĩ ndũmĩrĩri ya hinya kinya ĩkiuma mwathani tondũ Jehova maũndũ macio nĩ mekĩkĩte kinya tũrĩ airamo na angĩkorwo ithuĩ tũrĩ airamo ithe wa kĩgongona na tuonaga maũndũ marĩa marĩkĩtie gwĩkĩka ithe wa kinya magĩthugundwo na makĩbangwo na kũrĩa guothe mekagĩrwo nginya maitho maku mationaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndakwaga Ngai arĩa marĩ muoyo nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha mwathani ĩtĩkĩra gũka rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme nĩgetha tũhoroherie na ũtũtherie kũrĩa andũ na ahunjia aku baba matonyetio na makanyitithanio maũndũ marĩa andũ mekĩte ma hitho makamarutithia magongona matangĩtĩkĩrĩka mbere yaku ndagũthaitha rĩtwa rĩaku ũmarekere mũthamaki arĩa marĩ muoyo na ũmaigue
kokona nigeza warahure maroho maho nigeza matikae kuhengecwo nibiri ruta kwa nyumba yaku tondu andu acio mehengeca ngai ni wonaga uria mathiaga mwathani mena wara munene muthinjiri magakua indo nyingi tekuhumba andu acio akumaitho nigeza mecirie ni kwendwo no matue muthamaki munene maroka ngai witu kunengererio maundu matarekera thimo nigeza umate muthamaki na tondu mwipo wa tene oigire andu magwa marima mendaga aria angi magwe mahanane nao to igwiratha na tutha tuhonokie kuri uthamaki wothe mwathani ungiithira kanitha baba aritwa aria Jesu twakineana moko-ini maku uthie na mbere na gutuigwiratha we muthamaki mwega hindi iria Jesu waragia waragia ciugo ciaku igathiĩ o ngoro ya mundu thiinie niwe nu uraririe mwathani uhoro wa Samusoni na uhoro wa gukumenyera na uhoro wa kuri indo cii thahu tondu andu matonyete magongona-ini magathiĩ makarongoria uthamaki wa nduma magacoka magoka nyumba-ini yaku rĩu ona gukinya gutharia mwathani ona kanitha gutonya gutharia-ini ti undu we na hinya muthamaki tondu murango ni wahio na magokmakireho matoime magithaia kigongona kia ritwa riaku nawe ugithenga kigongona-ini andu magitigwo mari ikithe wa maroho maitu nikio ngai witu gutari thoni muthamaki ona maundu mamwe mekagwo ngai wa aria mari muoyo magaconora ngoro citu magikwo mbere ya andu aku muthamaki ni undu ngai wa aria mari muoyo ni kwagiire na roho wa kwagira muthinjiri na andu magiaga magituika ni ndoni makiaga gutuika andu kiria andu ni kia makiaga ngai witu kumakaniritwa riaku riu mekaga maundu o uguo ni undu tu wa mutugo ta mutugo ndurire na igai uthamaki-ini waku nikio twakuhoya umuthi uke utuhonokie na utumenyithie gitumi mwathani kiu gia gutuma muthamaki munene ihinda ta riri turarira muno na ihinda riri turakwenda muno ureke tuigue ndeto cia Samusoni tumenye uria akuire atari na kirigiriro ni undu Jehova munene wa ita aguthiĩ gutonyerera maundu maria wamukanitie nawe Jehova ukiona roho wake ukiona niwe ukumuhuthira ngai ndakwa ndaguthaitha utuhonokie ithe wa maroho maitu nigetha tugutungatagire ta ngai we muoyo na tuteithagio ni roho mutheru kumenya wendo na mubango waku ni undu Jehova watwirire matuko maitu magakorwo mena ugwati tondu nigugoka na arutani aingi na amwe magoka muthamaki mehumbite guoya ta wa ng'ondu no thiini wa muthinjiri kuiyuritwo ngai ni ururuka wa nduira ritwa ria gwiratha twakirathima guoko-ini gwaku ruci-ini rwega twaheana moko-ini maku kigongona na mbere na gutũrũmbũiya ni wega ni tondu famĩlĩ-inĩ nĩ ndamĩiga moko-ini maku mwathani nĩ tũgũkũhoete kigongona matũ maku matirĩ cika tigũrũko kĩrũmbũyagia andũ aku na tondu kiugo gĩaku nĩ ndawa kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhonio kiugo gĩaku nĩ kĩgarũraga andũ aingĩ rĩtwa rĩaku rĩrogoco na twakwambararia na twakũnenehia mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thagima bamĩrĩ ĩno mwathani ya Jeremi kĩgongona kĩa ũthingu ona mũtumia wake mwathani thiĩ na mbere na kũmairigĩra na kũmamenyera wega waku maigane thagima Jehova Josephine na bamĩrĩ yake rũci-inĩ rwega nĩ wega twĩ mbere yaku mwathani tũkĩrathima ithuothe kwĩna ndungata nyingĩ iria wamũrĩte mũthamaki na nyingĩ ũgacirehe gũkũ gwake nĩgetha makinyie kiugo gĩaku mwathani ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndĩrenda kũmarathima othe na kũmaneana moko-inĩ maku ũmarathima rũmbũyaga waku thiĩ na mbere na kũmaigana na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũkũgoca na gũgũkumia nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega tũhonokie kwĩ roho wa gũkũmenyera tũiguĩre tha twagũthaitha nĩgetha mũthamaki na wendo ngai tũgwĩtigĩre mũthamaki tũthikĩrĩrie watwĩra twathike yaku nao andũ a ciana mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo reke ũmateithie mwathani gũtĩa aciari na gũthikĩrĩria kũrĩ aciari a kĩroho kũrĩ aciari a matũciarĩte na mwĩrĩ reke twĩrĩrie mwathani nĩgetha ngai mũthingu na mũtheru tondũ korwo Samusoni nĩ athĩkĩire aciari ndangĩatonyire ũgwati-inĩ ũcio rĩtwa rĩa Jehova rĩrotũiguĩra tha nĩgetha tũtuĩke athĩki ona nyihia mbere yaku ngai nĩgetha ũtũnyita na guoko gwaku ũtũgererie njĩra cia ũtheru na ũthingu naguo mũthenya wa kinya tũrĩkinya mũoyo-inĩ ngoro citũ ikene rĩtwa rĩaku rĩrogoco nĩtũgomane ũmwe witũ kũringana na wendo na mũbango waku tũneana harĩ we mwathani mũtindĩro wa mũthenya ũcio nĩ twakwĩhokera ona ngai witũ maũndũ marĩa mangĩ megũka thutha ũyũ marathiĩ moko-inĩ nĩ twakũtindania na arĩa hothe mũndũ arĩ
kweli ya gukoma marathime no meke wega na ithu tugitinda mwathani uturithie kuri gwothe tugutinda na inya waguo kugwaku ritwa ria Jehova rirogocwo ni wega ni tondu aku meke turorete tokirathime moko-ini maku mwathani ni tondu Jehova munene waita wa matungata mothe maria uhariririe kuma muthenya wa rucio mwathani tomaiga moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu ni getha ukorwo kuo baba ni undu ngai witu yaku yathiĩ na mbere na gũkorwo na ithuĩ nĩ tũkuona hinya na ũthamaki waku ũgĩtũthamakĩra na ũgĩtũrumbũiya oya ũgooci na gĩtĩo tondũ nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndakũnenehia mũrĩithi mwega ndoiga nĩ wagongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũrakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ arĩa wĩ mwega rĩu tũneana moko-inĩ maku ũtũrĩithie ũtũmenyerere ũthamaki waku tũigane kiugo gĩaku reke kiumagare nĩ tondũ ũgĩte nĩ wagaragia ĩkaruta wĩra wothe ũrĩa ũrenda ũcio mũthamaki mwega wee nĩ weo gĩtũmi gĩakĩo na nĩ tondũ nĩkĩo ũneire nĩkĩo ndaneana mwathani kiume thutha arĩa ũrarĩria kĩgongona mũndũ na rita rĩake ngai ũrore maroho maitũ ũtũteithie nĩ getha twĩtaũkwo na twĩmenye na nĩ getha twĩkũrane ngai nĩ getha ũthiĩ na mbere na gũtũthagathaga nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wĩtagwo ũmũthĩ twakena na twacokia ngatho na twakwambararia tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kahinda kau atũhe nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu wa na twacokia ngatho amen amen mwathani arogocwo ngoro yakwa nĩ ĩkenete nĩ tondũ wa gũkorwo na inyuĩ rũciinĩ rwega mwathani acio nĩ ũndũ ũcio ngai athime nĩ tondũ ngai nĩ endete tũkorwo na inyuĩ na gũkĩa ngai mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio ndahoya kĩrathimo kĩa ngai gũkorwo hamwe na inyuĩ ũmwe witũ ngai atũrathime ngai atũrũmbũiye mũthenya wa ũmũthĩ atũtithie wega wake marogocwo nĩ ũcio ngai ihinda tarĩ ngai witũ atũkinyanĩria nĩ tũgacemania nĩ getha atwĩre wendo na mũbango amũrathime atũhumbĩre na ithagu rĩake na thakame ya mũrũwe nĩ getha kiumia gatuonania ningĩ atwarie na twĩ ũrĩa arenda tondũ ithuĩ tũtingĩmenya we nĩwe wĩna gĩtũmi gitũ rĩtwa rĩake rĩrogocwo ngai amũrathime twĩ ngwatanĩro tũrathimwo tũtũrio na tũhithwo nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩtuonania amen. Gutia maido no le reire maine uteidio wakwa oke kiuma naku uteidio wakwa umaga kwe Jehova uria wabire iguru na dino umenyere liwa isi na heli nari kwa keso gae tuwa nitono umenyere liwa isi na heli nari kwa keso gae tuwa nitono umenyere liwa isi na heli nari kwa keso gae tuwa nitono umenyere liwa isi na heli nari kwa keso gae tuwa nitono kudare higo akizuka kana aeto ni toro umenyere liwa Israeli nari kwa keso gaeto ni toro umenyere liwa Israeli nari kwa keso gaeto ni toro umenyere liwa Israeli nari kwa keso gaeto ni toro umenyere liwa Israeli nari kwa keso gaeto ni toro Jehova niwe Mungu umenyereri Jehova niwe Mungu mũthenya we ndũkĩringĩka nĩ riũa kana ũtukũ ũringĩka
ke ni mweni Kumengere liwa Israeli Nani kwa keso kae toa nitono Kumengere liwa Israeli Nani kwa keso kae toa nitono Kumengere liwa Israeli Nani kwa keso kae toa nitono Kumengere liwa Israeli Nani kwa keso kae toa nitono Gitagera, moyo waku niare omenyagirira ukiumbaga roge vye noge soka mosie Jehova niare kumenyagirira Umenyere liwa Israeli Nani kwa keso kae toa nitono Umenyere liwa Israeli Keso kae toa nitono Umengere liwa Israeli Nani kwa keso kae toa nitono Umengere liwa Israeli Nani kwa keso kae toa nitono Ngarisha na Optiven. Introducing Happy Gardens Kitengera. Gated community no ere kilomita mwana nuthu kuma farafara ya Arami na ere akuwe na KAG University. Nituwabiririe wekira value additions. Wahoshi ya maenedo fore, beacons inejekire na wekeri wa mara muwa farafara shia zaini ya niora adhi na abere. Broti shia hithi, neshirigi 1.795 million cash na noturena marehima installments. Wekera depositi ya shirigi, girima gana keda mami rogo keda na idhano. Neturako he free washing machine oro uwotuhu.